nĩ ceceni ya Inooro TV. Rucini rwega rwa tariki 14 mweri uyu wa gatano mwaka wa 2025. Ino ni mitambo ya Inooro TV na mwiroreri tugakonyita ugeni tugakihoka ni warahukire o wega na ithwe twe haha tondu o ta mutugo tafarira ya uge waku tukoragwo tugiuka haha nigetha tukorwo tukiuhigania tukorwo tukinora na tukorwo tugiteithania gukorwo tugitaukirwo ni maundu matiganite. Thegio muno gathoni tugo atariria ni uhoro wa mati umuthi turamurika maundu maria na tafarira-ini ino ya uge kuma muthenya wa Jumatatu nginya muthenya wa Jumaa tumurikaga maundu maria marakuhutia we mwiroreri na umuthi turamurika uhoro wegie bururi na uria maundu maikaire kiwonjoria tukiurania kiuria atiriri bururi ni kuhara wi muharu kana ni uitagi wikuo tondu wathikiriria mwiroreri kuma marigitari guthie arutani guthie maabitha abiraru guthie honge itiganite andu no gukaya marakaya gathoni gwituika andu matire na kanyamu amwe matire hito nginya aria marutagira thirikari wira tariu muthenya wa ira ni uraiguire ministry ya githomo ikiuga ati ndire na mbeca cia kurugamirira arutwo kuriha kigeranio tondu matire na matiahitukiirio budget iyo muthenya wa iyo toiguire maabitha a ruhonge rwa biraru makiuga ati kwa ihinda ria miaka iri no yo no wa gatatu riu matikoretwo makiandikithia makurutu tondu gutikoretwo na mbia riu tugakiurania atiriri ni mbia bururi gutakoretwo kana ni guitangwo iraitangwo iria nini turona na we mwiroreri hihi we ni uraigwa ta gutari na mbia we uraigwa te muhuko waku hari andu aria makoragwo mokaga nduka-ini yaku gathoni ri ni muhano ndirahuthira hari andu aria mokaga nduka-ini yaku ri ni urona hihi hari kunyiha manyihite ati uraguragirwo ni andu 30 muthenya umwe no umuthi uragurirwo ni andu ta 20 niki githiete na mbere tugukorwo tukiurania ciuria icio gathoni na Harun ndirikana thirikari ministry ya kigena mahinda kwa mahinda ni koretwo ikiuga ati bururi ni urakura na magakorwo makiuga ati haria thirikari ya Kenya kwanza yakorire bururi tihore ni ukinyukitie makinya no mu Kenya akiuria mbeca ici ngai ciriha angikorwo daracigwo mihuko-ini mbeca ici cieha gwoka Harun ni uhoro wegi wigithia mundu eragwo aigithagia kiria giagitigara thutha wa gutangikira mabataro make no kwa ihinda riri mu Kenya ni aratigerio kindu kingi muteithiriria gukamuhatura rucio angikanyitwo ni ugwati na kiuria kingi gathoni ni ati mahinda maya niguo andu maigireirwo murigo ria munene muno thiine wa history wa magoti gutire kwarihwo magoti ta maria mararihwo kimera giki no twarora maundu tutiraigwa tafarira cia uthii wa na mbere turaigwa mukayo kuma kona ciothe ciuria ici tugukorwo tukiurania turi na arutani turi na aigithia na turi na ataramu a maundu ma wonjoria wa bururi aria megututeithia kumenya uhoro uyu na kinyi oriri twerekeire kinyagia budget-ini ya mwaka mweru wa mahuthiro ma thirikari gathoni ni njitagwo gathoni wanjihia mwiroreri no mbere ndaya twambe tukumenyithie mohoro maria tukuhaririirie gukinyagia ithaa riri be tuigire mohoro-ini tumenye uria bururi uikaire gukinyiria ithaa riri na njira ya matemo tukiambiriria kihukanio gia kiuteti githiete na mbere kunyita thinga bururi-ini miaka 2 na nuthu mbere ya ithurano cia mwaka wa 2027 ateti magithie na mbere na kumba ngwataniro njeru muoroto-ini wa gukaringa mukuru wa ithurano cia mwaka ucio muingi mwena wa Kasarani guku Nairobi
ukianirira gutirika kiama kiria kirathana kia UDA na itanya ria kuringa kiama-ini kieru kiria gitanyite kurugurio gikigiritanio na munini wa president wa keri Rigathi Gachagua. Indi ona kuri uguo ciuria nyingi ikiyumiria ciugie ciama ici cia kiuteti na iria ikoretwo ikirugurio makiria muoroto wacio hari uteti wa guku bururi-ini. Mwandiki witu guku Nairobi Sam Njuguna ari na ripoti ino makiria. Miaka iri na nuthu mbere ya ithurano cia mwaka wa 2027 kihuhukanio kia uteti no githiete na mbere na kuhurutana guku bururi-ini o gukire gutukire noguo thirito cia uteti irathugundwo nacio ingi igakinya muthia. Ica ikuhĩ ciama nyingĩ cia ũteti ikionekana kũmbwo makĩria kuma gĩtaro-inĩ kĩa Mount Kenya. Mũnini wa president wa kerĩ Rigathi wa Gachagua akĩrĩgĩrĩrwo kũrugũria kĩama gĩake kĩerũ, na hamwe na ciama ingĩ irĩ gĩtaro-inĩ gĩkĩ nĩ kĩama kĩerũ na kĩrĩa kĩragiritanio na mũmbunge wa tene wa Bahati Kimani Ngunjiri, kĩama gĩa PLP kĩa Martha Karua, Tujibebe Party kĩa minister wa ũkinyanĩria William Kabogo, chama cha Kazi kĩa minister wa tene Moses Kuria, kĩama kĩa Jubilee gatagatĩ-inĩ ka ingĩ, ũndũ ugwetetwo ari njama ya kwahũrania ũrũmwe wa gĩtarũ gĩkĩ. Mpango wa thirikari gĩtarũ kĩa Mount Kenya region nĩ ũndũ thaici nĩ moya atĩ matingĩhota kuoya kura icio cia gĩtarũ kĩa Mount Kenya region in one basket. Nĩ gũkorwo na kĩama o county. Kirinyaga county gũkorwo kwĩna mũndũ ararũgama gĩtĩ ena kĩama gĩake. Muranga gũkorwo no korwo hihi kwĩna mũndũ ararũgama na kĩama gĩake. Embu, Nyeri, Muranga, Nyandarua, Naikuru na kũrĩa kũngĩ. Na yo niyo itagwo atiriri divide and rule. Maya maroka rĩrĩ aikari hamwe na ateti gĩtaro-inĩ gĩa gatagatĩ ka bũrũri mambĩtie gũthama kuma kĩama-inĩ kĩrĩa kĩrathana kĩa UDA magĩtanya kũingĩra merikebu-inĩ ya kĩama kĩerũ kĩa Rigathi wa Gachagua. Na gĩtũmi gĩatũmia kĩama kĩa UDA nĩ gũkorwo kĩama kĩa UDA gĩkoretwo na ungumania na gũtuĩka maũndũ marĩa matagĩrĩire. Matwĩrire atĩ maroka gũteithia mama mboga nĩgetha ume gũkũ thĩ ambate igũrũ aheo mbeca kana asupportwo andũ a boda boda na nĩ ũramona me gũkũ na gũtirĩ ũndũ mekĩte. Mũingĩ mwena wa Kasarani gũkũ Nairobi ũtongoretio nĩ Peter Wambũgũ kana Pemwa marĩ nĩo aica ikuhĩ gũthama kĩama-inĩ kĩu. Rĩu koguo tũtigithire gĩtwarĩ na kĩama na nginya tũkorwo na kĩama na tũnyitane na andũ arĩa angĩ twatwarirwo nĩ Rigathi na kũrĩa gũtũre tũthiĩ na ũrĩa gũtũre tũgacagũra na tũgacagũra. Matarĩirie nĩ marĩkĩtie gũthoma narĩao kwerekera ithurano-inĩ matarĩ na kĩama kĩao kĩũmbe makĩhoka ciama ingĩ cia ũteti. Na sisi tunaenda tunangojea Rigathi atupe direction, atuambia anataka anje, akishatupea direction sisi tunaenda kwa hiyo chama na tunavaa hizo viti sao huko. Ya nĩ ũndũ wa kĩndũ gĩgwĩtwo chama ya UDA imetuchokesha. Kĩama kĩa UDA nĩ gĩatũnogia, nĩkĩo tũrenda tũthiĩ na wa mũnyoro. Handũ-inĩ ha Inoro TV kuma Kasarani gũkũ Nairobi, niĩ njĩtagwo Sam Njuguna. Thegio Sam, tukiuma icio cia ũteti tũmũrĩke cia ũgitĩri. Mwĩkũĩrwo ũngĩ ũrakuruhanio na kũragwo kwa mũmbunge wa Kasipul Charles Were mũthia-inĩ wa mweri mũhetũku wa kana nĩaikĩtio ngono. Amos Barasa Kasili aranyitirwo mwena wa Darajani Kibera na kũrerĩkana nĩwe watwarithagia nduthi ĩrĩa yakuĩte mũragani na maabithaa a ũthuthuria maramũnyitire na nduthi ĩyo. Ũthuthuria wonanĩtie nduthi ĩyo nĩyo yonekanire mbica-inĩ cia CCTV hakuhĩ na mbunge. Maabithaa a borithi maugĩte atĩ no maratwarithia na mbere ũthuthuria na mbere kũrĩa Barasa arakuruhanio na ciĩko ingĩ cia wĩkinaĩ. Gũkũ Nairobi, thirikari ya kaunti ya Nairobi nĩ yambĩtie mĩhang'o ya kũiyũkia mĩako na nyũmba iria ene matakoretwo makĩrĩha igoti rĩa tĩri nĩrĩo land rates. Kinyagia rĩu nyũmba 4 cia wonjoria nĩ cihingĩtwo. Mĩhang'o ĩno yambĩrĩirie gatagatĩ-inĩ ka mũciĩ mũnene wa Nairobi ĩkĩrĩgĩrĩrwo gũtwarwo matũra mangĩ ta Westlands, South C na matũra mangĩ. Rũhonge rwa magoti kaunti-inĩ ĩno rũkiuga rũrarandũra thirĩ wa makĩria ma ciringi bilioni 50 wa magoti ma tĩri marĩa matarĩhĩtwo. Riboti ĩno makĩria ĩrĩ na Wangari Maria wa Mũigana.
Aruti wĩra nyũmba-inĩ ĩno ĩrĩa yũĩkaine ta Uganda House ĩrĩa ĩrĩ gatagatĩ-inĩ ka mũciĩ wa Nairobi matũngĩtwo nĩ kĩmako thutha wa gũkora rũirigo rũrũ rũkirimanĩtie kĩingĩrĩro kĩa nyũmba ĩno na oho magatũngwo nĩ kĩmenyithia gĩkĩ. Mũthenya wa ũmũthĩ tũgũkĩte nyũmba-inĩ ĩno ũndũ matirarĩha igoti rĩa mĩgũnda nĩrĩo land rates, na koguo watho nĩ ũtwĩtĩkĩrĩtie atĩ rĩrĩa andũ matararĩha igoti rĩu no tuoe ikinya rĩu rĩngĩ na tũthiĩ andũ arĩa maikaraga kũu twambie kũmetia rent. Rĩrĩ nĩ ikinya rĩa thirikari ya kaunti ya Nairobi rĩrĩa yoete nĩguo gũtindĩkĩrĩria ene mĩako na nyũmba kũrĩhĩra igoti rĩa tĩri. Na tũkĩmenyithia andũ acio tũkĩtũmĩra arĩa twĩna namba ciao messages kũmera ihinda rĩa kũrĩha nĩ rĩrathira. Angĩ nginya thaa ici tũraria andũ aitũ a wĩra me thĩinĩ wa icigo icio twauga makĩheana invoices nginya tũracitwara mĩrango-inĩ ya andũ. No na twĩkĩte ũguo harĩ ona andũ maikarĩte ũguo na matirĩ na ona jesa ya kuga atĩ no moke marihe. Kaunti ya Nairobi yugĩte koretwo ĩgĩthiĩ hathara gũkinyanĩria motungata kũrĩ aikari a Nairobi kumana na ũkunderu wa kĩgĩna, kuona ti andũ aingĩ makoragwo magĩtĩkĩra kũruta igoti rĩa tĩri. Nĩ ũru mũno rĩmwe hĩndĩ ĩyo ũrakora atĩ hĩndĩ ĩrĩa tũrageria gũtheria Nairobi, mũndũ ũrĩa ũrarĩha rent iyo ni land rates iyo ni mũndũ ũrĩa wĩkario bangi, no mũndũ ũrĩa wĩ CBD na nĩkuo kwĩna mawĩra na kĩ gĩothe ndararĩha. Nyũmba ici nĩ nyũmba cikomboragwo na nĩ nyũmba cihũire andũ. Rũhonge rwa ũngania wa magoti kaunti-inĩ ĩno rugĩte mĩhang'o ĩno ĩgũthiĩ na mbere kũrutia rĩu matũũra-inĩ matiganĩte ma Nairobi na matiracagũra kana nĩ nyũmba cia biacara kana cia wĩikaro. Nĩ tũgũthiĩ Westlands mĩena ya Runda, nĩ tũgũthiĩ mĩena ya Lavington, nĩ tũgũthiĩ mĩena ya Kitisuru, nĩ tũgũthiĩ mĩena ya Kileleshwa, Kilimani, nĩ tũkũingĩra South Sea, nĩ tũkũingĩra mĩena ya industrial area. Rĩu ũtongoria wa kaunti ĩno ũrathingata ene nyũmba arĩa matakoretwo makĩrĩha igoti rĩa tĩri meke na yũkũrĩhanga mĩako yao ĩtanayũkio nĩ thirikari ya kaunti, kuona rĩu thirĩ wĩyoranĩrĩirie nginya birioni 50. Ngĩribotera Inooro TV, Geto Wangari Maria wa Mũigana. Tukiuma gũkũ Nairobi na riboti ya Maria Mũigana, twambe tũhiũke kũrĩa Thĩka kũrĩa mĩhang'o ya gĩthomo kana mbeũ njĩthĩ gũkũ bũrũri-inĩ nĩ morĩtio kũhĩmbĩria mĩtambo ya kĩrĩu thĩinĩ wa biacara ciao nĩgetha kwandandũra mĩeke yao ya gũtherema harĩ ũhũri wa biacara. Rĩtana rĩrĩ rĩrutĩtwo nĩ ahũri biacara matiganĩte taũni-inĩ ya Thĩka hĩndĩ ya monanio ma o mwaka marĩa marehete hamwe ahũri biacara nini na nene kuma kũndũ gũtiganĩte. Matongoretio nĩ George Balozi, ahũri biacara aya maugĩte muoroto wao nĩ gũka hamwe na gwetha thoko njerũ wa monanio maya. And the goal for us is to make sure that the people within this area wanna patronage or wanna support their own local businesses, because if you do that, that's the only way that you can be able to build the African economy. We are in 21st century where the technology has taken over. I'm going to advise and I'm going to urge the young people and youths. It is your high chance to invest on technology and also to be doing the search of the jobs that are there, especially through the Balozi technology. The future of coffee is with the youth. So we have to include the youth in the bracket of barista skills, and also we train them on starting up their own coffee startups. Riboti ĩyo tũrĩa ĩharĩirio nĩ Moses Ngigi nĩyo ĩgũtũhe mweke rĩu wa gũtirihĩra hau marĩa mahanĩkĩte gũkinyĩria ithaa rĩrĩ. Rĩu ĩmwe kwa ĩmwe tũingĩre ndereti-inĩ tũkĩũrania kĩũria kana nĩ bũrũri mũharu kana hihi nĩ ũitangi wĩkuo bũrũri-inĩ, tondũ wathikĩrĩria kona ciothe iria ciumaga huho no mũkayo ũraigua. Andũ makiuga gũtirĩ kanyamũ, andũ arĩa mandĩkĩtwo nĩ thirikari magĩteta atĩ ona matirarĩhwo, angĩ nao nĩ gũtinio maratinio mbeca imwe makoragwo makiamũkĩra. Arĩa makoragwo marũgamĩrĩire honge cia ũigithia nao marauga aigithia nĩ manyihĩte, andũ matiratwara mbeca thĩinĩ wa mabengi, thĩinĩ wa sacco ta ũrĩa kwarĩ hau kabere nĩ tondũ wa ũrĩa maũndũ maritũhĩte kĩwonjoria. Rĩu twambe tũhiũke mwena ũrĩa ũngĩ kũrĩ mũruna wakwa Gathoni wa Njĩhia nĩgetha akorwo agĩtwambĩrĩria gĩathĩ gitũ kĩa ũmũthĩ. Gathoni, mwaro nĩ waku angĩkorwo nĩ ũranyamũkĩra ũrĩ mwena ũcio ũngĩ wa studio.
Thengio muno Harun Njoroge wa Maina ona nĩ gũtũmenyithia ũrĩa bũrũri ũhana gũkinyagia ithaa rĩrĩ, na ririkana mwĩroreri onawe wĩna itemi thĩinĩ wa ndereti itũ mũthenya wa ũmũthĩ, tondũ no ũkorwo ũkĩaranĩria na ithuĩ kũgerera namba itũ ya ndũmĩrĩri nguhĩ ĩrĩa nĩ 2288. Ũtwĩre hihi bũrũri nĩ kũhara ũharĩte, kana hihi we wĩra ũrĩa ũraruta nĩ ũraigua no ũragĩtherema, okorwo nĩ kamũcara nĩ karagũteithia gwĩka maũndũ maigana ũna, kana kũringana nawe nĩkĩ twagĩrĩirwo gũkorwo tũgĩka nĩgetha o Mũkenya akorwo akĩigua nĩ aragunĩka na kĩng'otore kĩrĩa arona. Na ningĩ no tũgũkorwo tũgĩũka matũra-inĩ kũgerera andĩki aitũ a mohoro nĩgetha tũkorwo tũkĩaranĩria nawe ũtũhe uge waku ndereti-inĩ itũ mũthenya wa ũmũthĩ. No gũkũ studio ageni aitũ nĩ marĩkĩtie gũkinya arĩa tũgũkorwo tũgĩtereta nao mũthenya wa ũmũthĩ, marũgamĩrĩire imwe cia honge iria ihutĩtio na njĩra nene guoka nĩ gũtirũka kwa ũtonga wa bũrũri. Nĩo megũkorwo magĩtũteithĩrĩria gũtũcorera mbica ya maũndũ ũrĩa maikarĩte kũringana na honge iria marũgamĩrĩire. Na harĩa mwena wakwa wa ũmotho, Janet Kimiti, karibu sana kwa Inoro TV. Huyo ni afisa kuuma kũrĩa sako ya Kenvarsity. Karibu sana. Thank you muno. Na ngĩkũhe mweke ũgeithie mwĩroreri wa Inoro TV. Hama rĩtwa njĩtagwo Janet Wambui Kimiti, nyumĩte kũrĩa gwitũ gwĩtagwo itũra rĩa Kahawa Cukari, na ndutaga wĩra biacara, na nĩ ndeithagĩrĩria sako hau ĩtagwo Kenvarsity. Na no njuge no nyũmĩrĩria andũ mũno arĩa mahũraga biacara, arĩmi anini, mũno andũ a motorbike, mũndũ onona ciringi 100 aka make sure nĩ aiga kĩndũ kĩnini. Janet, nĩ tũgũkorwo twĩre kũringana na ũrĩa bũrũri ũhana, kana igana rĩu nĩ rĩgũtũigana mabataro na tuone kĩndũ gĩa kũiga. No reke twambe tũhe Moses Kĩng'ori ũrĩa nĩ munini wa mũikarĩri gĩtĩ wa Kuppet kuma kũrĩa kaunti ya Kajiado. Karibu sana. Thank you. Nĩngũcokeria Ngai ngatho na njokerie Inoro na Gathoni ngatho, njokerie arimũ othe a Kajiado a Kuppet arĩa mahete mwanya, arĩa manjagũrire 2021 na nĩo matũmĩte ngorwo ndĩ haha nĩgetha tũrore maũndũ marĩa marahutia arimũ. Koguo nĩngenete mũthenya wa ũmũthĩ tondũ nĩngũhota kwaria mathĩna marĩa maratũma arimũ aingĩ manyue ndawa, mende kwĩyũraga na mĩciĩ ĩgĩe na njatũkano. Thank you. Nĩ tũgũka nĩgetha ũtũtarĩrie na njĩra ndikandikĩru. No reke tũcoke kũrĩ we Janet. Nĩ watũtarĩria atĩ wanyu nĩ kambĩini ya kwĩra mũndũ wona igana tigia kĩndũ kĩnini wĩigithie. Ihinda-inĩ rĩrĩ tũrĩ, ũndũ ũcio nĩ ũrahotekeka mũkĩrora mathabu manyu? Ũndũ ũcio nĩ mũritũ tondũ kũrĩa wĩigithia ũrĩa tũkoragwo naguo wa Kenvarsity nĩ tũkoretwo na akaunti tarakorwo ikĩruta mbeca na gwĩkĩrwo mbeca, tondũ andũ nĩ marateta biacara nĩ ithiĩte thĩ mũno nĩ ũndũ wa maũndũ ũrĩa magĩte goro thĩinĩ wa bũrũri. Na niĩ nĩ tũrathiĩ na mbere kũmĩrĩria andũ mũno imwana magerie mũno kwĩkĩra hinya nĩgetha mũndũ agokĩra tene, akorwo ũronaga igana ira ũka make sure nĩwona ũkagĩa na gwĩtĩkia nĩwona 200 nĩgetha ũga save ona akorwo nĩ 50 ĩyo magana icio ithaa 50 ĩyo nĩgetha rũciũ rũngĩ ũkona ha gũthiĩ kuoya mbeca. Na Janet, no ngũrie kũringana na sako ĩrĩa ũkĩrũgamĩrĩire, aigithia arĩa mũkoragwo mũkĩrutithania nao wĩra maumĩte honge irĩkũ? Sako ĩyo ndutaga wĩra nayo aingĩ maumĩte university ĩrĩa ĩtagwo KU, na onao nĩ makoretwo na thĩna mũno tondũ na rĩu aya nĩ andũ tũngĩkiuga mena mũcara o mũico wa mweri. Rĩu ona nĩ twarorire tũkĩona sako ĩno nĩgetha ĩthiĩ na mbere no nginya tũmĩkĩre andũ a biacara mũno andũ aya biacara nini nĩgetha mahote kwambararia sako itũ, tondũ rĩngĩ warora andũ arĩa mena mĩcara kũu KU nĩ marateta rĩngĩ nĩ matirĩhĩtwo, rĩngĩ mĩcara yao nĩ itinirio, mũndũ ena rũni ndarona mbeca cia kũiga. Koguo tũkĩona no nginya tume na nja twoe arĩmi acia nini, ahũri a biacara acia nini nĩgetha sako yone mbeca cia kũheana
kuhe andu acio mararuta andu a mishara. Thengio, reke twambe riu ningi tuke kuri Bwana King'ori. Yes. Mundu no ecirie murutani tondu mwisho wa mweri ni aramenya no aria mukira mushara, hihi ndahutitio muno ni gukorwo ati bururi urerikana nduri na mbeca niguo kwa mundu ngiuga mwarimu ena mbeca nonga mundu tari Kenya no itu miaka iria mwarimu ari na gitio nirio ithuĩ twathomaga no miaka ĩno mwarimu ari na gitio tondu mwarimu uyu ena taxes ta housing levy ena issue ya SHA na inflation nigetha kugia muturi ukagia goro na mushara ndurongerereka riu gucoka gutuike horo wa hardship allowance ni weherio tangiuga muthenya wa ira thutha wa CS Musalia Mudavadi kuga hardship ndire kwehera arimu na marathire amwe kuya roni bengi na bengi mbere-inĩ nĩ ra-consider nĩ ra-nyitaga hardship ta mbeca iria ingĩtũma ũheo rũni. Arimũ acio mehererio hardship marerwo nĩ bengi matingĩona rũni maranjia gũtũhũrĩra thimũ. Koguo kahinda gaka ndaheo nĩ kega gũkaĩra thirikari marore mwarimũ tondũ mahutia mwarimũ na njĩra ĩtagĩrĩire magũthũkia mũtũrĩre wa ciana na rũciũ rwitũ. Tondu wahutia mwarimu ucio, mwarimu uyu ni muthuri, mwarimu uyu ni mutumia, mwarimu uyu ni ithe wa mundu ni nyina wa mundu, na kwi aria mateithagia. Koguo mundu uyu kwa muhano, angikorwo aronaga mushara wa 10,000 na hardship yake ni 9,000, yeherio ena 1,000. Koguo ndakuhota nginya guthi wira. Koguo arimu aya ni makunyitwo ni depression. Ni magwatukana marriages ni ciguthira. Na aria matahikanĩtie matikuhikania. Koguo ri thirikari nĩ ĩbatiĩ gwĩciria wega na nĩkĩendaga kĩndũ gĩtagwo policy thĩinĩ handũ hothe. Ndũngĩũkĩra ũmũthĩ uge rũciũ ona mũndũ nyandĩkĩte wĩra ndĩmũheaga 10,000 ndĩmwĩre ndeheria 3,000 na menyete 10,000 nebangĩte mĩaka ta 5 oro wa 10,000 ũcoke nĩ wokĩra uge na mũndũ ya 3,000 agũthi naku. Koguo nĩ tũkũria thirikari kuna gitumi kiria giatumire 1998 tuongererwo tuheo hardship allowance. Bwana King'ori, reke twambĩrĩrie o hau. Yes. Hĩndĩ ĩrĩa tũrarĩrĩria ũhoro wa hardship allowance, yes, icigo iria arutani maheagwo mbeca icio nĩ kĩĩ na kĩĩ gĩkoragwo gĩkĩrorwo, na ta rĩu tũraigua thirikari ĩkiuga nĩ kũrora werũ kũrĩa kũheagwo mbeca icio, nĩ maũndũ marĩkũ makoragwo makĩrorwo nĩgetha kuga arimũ a gĩcigo gĩkĩ nĩ magĩrĩirwo kũheo mbeca icio? Mbere ya kuga nĩ icigo irĩkũ nĩ tũbatiĩ kũmenya nĩkĩĩ gĩatũmire mwarimu aheo hardship allowance. Nĩ ũndũ wa mathĩna ma arimũ 1998 hĩndĩ ya mũtigairĩ President Moi, arimũ nĩ twathire on strike kĩndũ mwaka mũgima na gĩcoka tũkĩiguana na thirikari na gĩkĩrwo thĩinĩ wa collective bargaining agreement na gĩtuĩka anchored thĩinĩ wa constitution ya Kenya na ĩgĩcoka ĩgĩtwarwo high court atĩ arimũ nĩ marehagwo 30% of the basic salary ĩ hardship allowance. Koguo rĩ itũmi iria njoke heo kũnjũrĩtie kĩũria nĩ itũmi irĩkũ ciatũmire hardship? Nĩ kuga bande ĩyo ndĩrĩ na maĩ, ndĩrĩ na barabara. Ũngĩthi Kajiado kũrĩa nyumĩte na nĩkĩo ndĩ haha, kwĩna mbara ya andũ na nyamũ, ĩyo nĩ hardship. Ũhoro wa thimũ na internet kũu gũtirĩ. Housing onayo gũtirĩ. Ona mwarimu agĩthi na kũrĩa thĩinĩ wa hakuhĩ na Tanzania no aikarire Manyata kana nyũmba itarĩ na security. Kwĩna nginya nyamũ ta nyoka. Kona mwarimu nĩ akwenda akomire na nyoka ira na gũtirĩ na thibitarĩ hakuhĩ. Macio nĩmo matũmire tuheo hardship allowance. Na thirikari tondũ ndĩrathondeka infrastructure cia kũigana, arimũ nĩ marigĩtwo to Kajiado nginya Kenya ng'ima kũrĩa maheagwo hardship
nikie thirikari ingituma muthenya umwe yukire uga ni kweheria hardship undu twarigwo niki na tondu guti na development tuke thiini wa Kajiado North kuria guragituika ni developed development uthii wa na mbere wa itura kwina mathina mokaga tondu marihi ma nyumba cia guikara thiini wa Kajiado North Rongai Ngong'u wi iguru muno ta Nairobi koguo mbere ya kweheria hardship mambe mongerere housing allowance ya mwalimu ucoka uthie Kajiado East ni bande ya Gitengera nakuo kwina muhatikano wa ngari na marihi ma tigiti ukongerereka na nginya marihi ma nyumba ukongerereka koguo thirikari ndibatiĩ gũkĩra muthenya ũmwe na ĩkauga nĩ kweheria hardship itambĩte kũrora tweheria hardship rĩ kwĩna hardship ingĩ ciũkĩte nĩ ũndũ wa gũthii na mbere na nĩ ũndũ wa insecurity ya Rongai na Ngong'u ona Gĩthĩria na Gĩtengera arimu nĩ maranyitana kũrĩa marakoma makandĩka security no kamushara kau kanini ka mwarimu kararĩha kwĩna gĩtũ twĩtaga garbage collection ĩrĩa mũndũ wĩ gĩcagi atararĩha no mwarimu ũyũ kamushara kau kanini no kũracoka mũhuko makanyitana makarehe malori makuoya takataka ĩyo so ona ĩyo no hardship ya mwarimu koguo thirikari rĩ nĩ batiĩ gũikara thĩ wega ĩcirĩtie mwarimu no ngĩenda bũrũri uthi na mbere he mwarimu gĩtĩo utange mwarimu gĩtĩo gutire uthi wa na mbere ũngĩthie bũrũri-inĩ no ngamendire thirikari marehe generation itarĩ njũgĩ nĩgetha mahote gwathana mĩaka yothe na ndirĩ na ũru na mũndũ na ndĩ mũhonoku no nĩ kwenda kwaragio ma atĩ niĩ ta mũteteri wa mwarimu vice chairman na ndĩrenda gũthurwo mwaka ũyũ ũroka nduĩke chairman niĩ nĩ ndũaga na haki cia mwarimu tondũ warora mwarimu ona president witũ Dr. William Ruto athomithirio nĩ mwarimu ona ũcio CS Musalia Mudavadi ahotire kweheria kĩmira nĩ ũndũ wa mwarimu ona gũikarĩte haha nani no mwarimu mũragĩcoka mũtwagĩre gĩtĩo nĩkĩ thengio muno nĩ gũtũtarĩria maũndũ macio no na tũtirĩkĩtie no gũthiĩ na mbere na nĩ maingĩ me haha thank you Janet wakamwira tuthie mukira ũrĩa ũngĩ wa studio kuri Harun nĩ watũtarĩria atĩ mbere mũkĩambĩrĩria sako ĩno mwaroraga andũ arĩa hihi mandĩkĩtwo no mũkĩona nĩ wega mũkorwo mũkĩandandũra nĩgetha gũtigĩrĩra sako ĩno nĩ yathiĩ na mbere ihinda-inĩ rĩrĩ tũrauga a Kenya aingĩ marĩ na ũritũ wa kũhingia mabataro mao ma o mũthenya ũgĩtũcorera mbica ĩyo ũkĩringithania mũndũ ũyũ mwandĩke na mũndũ ũyũ wa biacara ũrehoka kĩrĩa arĩona o mũthenya nĩ amahutĩtio mũno ta rĩu nĩ arĩkũ marũgamĩtie sako ĩyo ũkĩringithania na arĩa a biacara na hihi mũndũ ũramenya mũico wa mweri nĩ arĩrĩhwo ngĩrora wega na kũringana na rekondi iria twĩ nacio mũruti wa biacara nĩ arateithia sako gũkĩra ũrĩa mwandĩke tondũ mũndũ ũcio arokĩra rũcinĩ agathiĩ wĩra mũico wa mweri ndaramenya kana nĩ ekũrĩhwo kana nĩ ekũrĩhwo so mũthuri ũcio kana mũtumia ũcio aga kũrĩhwo mũico wa mweri kũrĩa sako tũtingĩona mbeca tondũ aga kũrĩhwo na ithuĩ tũtikũreherwo mbeca so tũrarora mũndũ ũyũ mũruti biacara na bado onake nĩ aratuta tondu nake okira rucini guthii biacara-ini hari ari ndaramenya kana ni eguka kuhurwo ni kanjo kana andu a igoti ni meguka kumwira ndurihite igoti uhinge haha uthie koguo ni ndingiuria thirikari nigetha ona sako citu ihote guthie na mbere matuthondekere magoti maya maratwikirira tuhote kuriha magoti wega na ningi ona twariha magoti mbeca icio cia magoti irute wira uria wagiriire nigetha nie ndige kuruta mbeca muhuko ngatwara thibitari ngagura ndawa ngero ngure ndawa
tondu mbeca cia magoti itihotete kugura ndawa. Haya, akorwo ni nyanya ndirathi kwendia, ngiumiria nyanya ciakwa irathukira barabara tondu barabara ti njega. Barabara ti njega. Ningi cukuru ni igite goro muno muno nigo ndiraigua aria turutaga wira nao makiuga, ona ni ndi umwe wao. Wathie kindu kiria kinini urathukuma handu tware ukaige sako-ini, urathie ukariha karihira mwana cukuru, arafu arikia kurihira mwana uyu cukuru, mwana ucio nduramenya kana ni akona wira. Ciana itwikite ona ni irwarite depression, murimo wa meciria, ni undu mwana ucio athie ekira bidii, onaga nyina agitraini akiruta wira munene muno na ithe wa kuriha githomo, akarihiro mwana ucio akarikia form 4 akahituka na agathie university, mwana ucio akaga wira. Mwana ucio aririkana uria nyina arimite akatwara nyanya thoko na kugiika kunene, ukona mwana ucio ni arwara meciria. Ni ndingiuria thirikari muno muno igerie gu support kana igerie guthondeka makambuni guku Kenya, makambuni maria mekuoya ciana citu iria irarikia cukuru imandike, icokie makambuni maria mahingite, tondu thirikari ni hingite makambuni maingi muno ni undu wa maundu maya mareto igoti. Magerie mecirie uria mangimateithia, macokie kambuni icio ciao, na nigetha ciana citu cione gwa kwandikwo, tondu aciari ni maragieka muno after guthomithia mwana ucio kona ni arwara meciria. Na riu nake muciari onake akarwarira hau, nikio rona andu aingi marwarite murimo wa cukari, murimo wa kuhaisia thakame, ni undu mundu ararora uria agiikire guthomithia mwana ndari wira, ndari handu angihota kuiga nginyaga kang'otore gake, tondu mbeca ciothe ithirire cukuru, igathirira thibitari, na mwana ucio ekwirigagirira ati ni agateithia muciari, watuika mwana ucio nake ni okania mujoini, ni mambiria kuruta biashara iria etari mbeca, iria matarona nginya kindu gia kuiga. Koguo ni ndingiuria thirikari icirie uhoro wa ciana muno. Thank you. Thank you muno Janet, na no tugugikorwo tugicokereria mwena uyu ungi wa studio, no kwa ihinda riri twitikirie tukorwo tugithie mukira uria ungi wa studio, tondu nake Harun Njoroge wa Maina ari na mutaramu wa maundu megie mathabu, na uyu niwe ugugikorwo agituteithiriria kumenya ni mbeca citu tutarahuthira wega hihi kana ni bururi utari na mbeca. Harun. Thank you muno gathoni wa Jehia na gutrefa wega muri na bwana Moses o hamwe na Janet mwena ucio magitutariria uria maundu mahana kuria utetine maugaga uria maundu mahana kuria ground. Riu uguo niguo maundu mahana kuria ground. Riu mwena uyu wa studio turi na mutaramu riu wa mathabu. Mutaramu wa mathabu na mundu thomeire maundu ma mathabu etagwo CPA. No yo ni CPA Dennis Mutito, na no muthurimi wa mathabu, na ni mundu ukiri na kambuni ya guthurima maundu ma mathabu. Bwana Mutito, we mwega rucini? Mwega muno. Najokire ngatho ni gwitwo kwa Inoro, tugirathaura uhoro uyu muno wa kiria kiratuma andu mage mbeca. Na tukiaria uhoro tondaigwa nginya muno thwa studio makiuga andu matirahota gukorwo makikorwo na mbeca. Ni kindu kia mbere magoti ni mongereirwo, tondu no ndikana kuri 30% hari scale ya tutumagiro ya gutaxo tagwo riu gukorwo ukirengwo igoti ni amire 35%. No kindu hari kindu ma introduce geto SHIFSHA ikore 2.75%. Makire kinyamu gitagwo housing levy, iyo nayo ulegagwo yo etagwo affordable housing, yo ulegagwo 1.5%. Magicoka o hau nima ndari horo wa NSSF nayo makimerehe kitagwo 6%. Koguo gita mushara waku thaici wamba kuregwa 10.25, iyo cujika 10 na kituga 10.25. Nikio aba kuregwo mushara kutana bakuoya. Koguo manya kindu kia mbere tugaga uri kunyita mushara nikio ikorwo kina fata muno ni kuthie kuiga mbeca kana ni kwamba kuria, nikio wamba sorry wamba kunyita mbeca yaku kamba gutumia na kindu kimwe wambe uri he nyumba. Koguo rio turuga ati mushara ni wambire kiria taxi ciokire
na maundu ma chief na SHA ni mambire kunyihia mucara waku kindu kia mbere kiria wakoragwo ugithii nakio mucii ketugaga disposable income ni ambire kunyihia koguo ri ambire kunyihia umenye ndungunyita ciringi cigana ria yatigaraga tugatigana ciringi 200 ugathi ukaiga sako-ini yaku riu wona kiria kirakari ukona hatiri ona kiria ndiraria gitireka teigana nikio raigua nginya makiuga ati guti mundu ngota gusave na riu mundu aga ciringi cio igana iria atigagirwo 200 ri tondu cia kirego ni nyamu cia NSSF kana SHA ndaguthii hari ugu agure kindu arabataraga koguo ndo tugaga itago multiply effect mundu aga mucara uyu wa mwandike ndakota guthii kugura TV ri ri handa guthii kugura ikombe kira kiri hari au kana means yake koguo no rawire gite biashara nake ndakona mundu wa wikate wa kugura riu niyo itago niyo tuga hatukinyete ri magoti marengirwo mongeirwo muno ri nikio na nginya tugiwa budget ino ndirogera kindu ni hotete gukorwo yohete mundu fiu ndakwira apart from income tax ria kuriha riu betagwo PS1 magoti mangi icingi levies na magoti mangi makinya 10.25 koguo hari 90% ino ngiratigara ri nona nayo irarengwo igoti rigira at a rate of 30% kio korwo na kio mwisho wa mweri ri ni kindu kinini muno riu akora andu ni maremirwo nginya nego safe ni maremirwo no kwa makiri makiota gwikate kugaga to reach beyond their means wakwari muno athi ukomba ni atigire mawira macio tondu nginya riu employer da ukwandika na akirora kona mbeca ciothe gukorwo ngikurenga ri riu tungika example ya kita NSSF yaumire kodi andu mari ha ciringi 200 thaici wari ha nginya na 320 uko ina mucara above kiria 70 ko wakora mucara uri mbeca cio tuga nginya ungiathiro igale gacakuri ndui nacio uko ni kindu ni taisi ru housing levy ne ogeirwo ko nyambu yakirwa housing levy NSSF ikiherio gukira gwa SHA ni 2.75% of the gross salary mucara ura otherona ko wakora atiriri ndukona mbeca cia wikate cia uko ni sherehe kana ki tugaga ndukona mbeca cia urahota ku tu we kuikaria na ukahoya rucio gukie ukawa rucio gukie ugakiute maundu mamage nikio hatukinyete bururi-ini nikio na nginya oguo nginya ngirona uria nginya president augire ndangiongerera igoti igoti rongererwo nuko haria tukinyete ri gukuhutia mucara waku gutigiria ki no kai andu aya makoragwo thirikari-ini ri bwana Mutito ri kai matekaga ithabu riu ati wahihinya andu na andu megugietha njira ciao nigetha mundu akigeria kunyihia haria nake angihuthira akorwo ni handu urakihuthagira ciringi igana akorwo rokaga wira-ini na ngari yaku riu ukanjia kuingira matatu kaimetekaga ithabu riu tondu he hindi kwari kahinda we thirikari yongereire maguta muno magithie rita imwe gikinya ciringi 200 ngwicira ma 18 na ruhonge rwa ndari KNBS macokire makiuga andu ni manyihirie muhuthirire wa maguta tondu riu andu mapulaga magoka hamwe ringi akorwo ni andu aria maikara estate imwe mukanyitana mugakombora kari kamwe tu ka irisi cia taxi ugakirehwo wira-ini kai thirikari itekaga ithabu riu igikinyaniria mawatho mangi tariu macio ma kuongerera magoti hari andu amwe tukura tucoke thutha thirikari ni yakombete muno na hari maroni moka kumashua tariu ngirora muno last year kwa ina maundu maingi changes nyingi NSSF SHA kuma 2023 hau hari maundu maingi macenjirie hari maroni moka kumashua macio maigwa ma Eurobond matokombete muno alafu hindi yo February nwarikana ni kiria World Bank ni atwira $1.2 billion icio ciari cia gukava tote tutikahota ku default agita defaulting ya loan ati ndunahota ku komukiriha loan ntu abira ukomba twike atia tote kuriha onako ni twena makabuni meginya machaina ki tuko tukihota kumariha nuga tutika default loan koguo murigo cio ri ugucokio kuria ucio kuri mundu uyu urauta wira tondu andu makomari ise muno go tax ni mundu auta wira mucara waku ni utakuoneka na mundu wa biashara ri athi na kuonekera mbeca kethi rugura mati thiri ndakumenyeka nikio ukoragwo hingo ciothe ungena magoti mothe makoma magitarget mundu wothe urauta wira koguo ria kwagira na ma loan repayments icio tukari ma principal na interest cia koshikirihwo muno between 23 2024 nigwa kule kwina changes nyingi no nginya magekire uguo makiuga ati riu ri tutikira tukidefault ri tutika kobithio ni bũrũri ũrĩkũ kana ũrĩkũ na nĩ mbica njũru muno
fulto wa Kenya default loans nikionaga hari handu hakinyire thikari kio na riu tugwikate no tiye gwikate mbeca tugucicollect gukutote kuriha maloni maya riu na twika ugo kugo horo wa tugicoka point yaku kuga andu ukapul riu andu mauga moye ngari na hamwe ri ndu wa kindu kimwe no atara kona the same way disposable income mbeca kwende atigani cigana na maguta mari ukoragwo budget ile mathabu tawo mushara waku niko wikire mathabu nyumba ndirari hakina irio ndirari ndekate fithi no ria ona kindu kimwe ni kirambia kuongerera mbeca ri uguthie alternative wona maguta ni mongerwo ni kuingira matatu koguo turoraga kindu kia mbere mushara-ini waku kindu kia disposable income utai na disposable income njega utindo kwa kiuta wira yani gutindo kwa ukienda kuta maundu yani ni kuona ciranira budget yaku no ndona ndireka atia ndirakavwo ni mushara waku koguo no nginya uri karagwo kauga reke ndigana indo imwe ukoneta ngari ino reke ndumire ki matatu ni tugucoka hariwe CPA mutito tu kiuria-ini kigie ripple effect riu yondo ucio thirikari ni yangathikira magoti maya na nie ni ndakirora riu kuria ingihihinya nigetha gitige kuhara ripple effect hari economy yondo ucio ni riku reke twambe tuhiuke kuria kaunti-ini ya Kirinyaga haha ino itagwo tabarira ya uge waku na guku no kuo uthikagiririo riu reke tuigue uge wa aikari akaunti ya Kirinyaga kuhetukira Boni wa Thuku magitwira kana bururi ni kuhara wi muharu kana ni witangi wa mbeca wikuo. Boni wa Thuku agikorwo ni uranyamukira ngatho gakwamukira wega mwena wa studio togwa korwo gitariria ni Matwe county namba 20 ino ni county ya Kirinyaga na muno makiria tauni-ini ya Kiruguya kuria tukorwo tukinyitana na ikari makwa magitwira uge wao matwire kana ni thirikari haru kana ni thirikari itarakorwo ikirongoreria mbeca uria kwagiriire kuona ati sector imwe cia ta ya githomo bia ni ikoretwo ikinyihio kuringana na meharĩrĩria ma budget na ikari nio magukorwo magitariria matwire kuringana nao ni bururi mutari na kanyamu kana ringi maundu marathia atia twanjiririe maritwa no twire bururi kurathia atia horo igi budget control na maundu mamwe ni mathiete makinyihaga kibia amaritwa makwa njitagwo Dominic Muthie kuma Kiruguya Kirinyaga tugithura thirikari ino ni twari na kirigiriro kenene muno tondu thirikari ino yathiururukaga igitwira uria guthondeka sector ya githomo iguthondeka sector ya health na sector icingi no riu thirikari ino uria turona wira wayo ni kunyagia mbia guku raia-ini ikiugaga ni empowerment ireka andu maharite matire mbeca muhuko marauga gutire mbeca bururi-ini no guku ground turona taru Kindiki arathiururuka Kenya yothe akiheaga andu mbia na ni ona andu uria uramakia muno ni ati ndaraheana mbia kundu kungi araheana o mauti Kenya thirikari ino ni iramenya mwananchi ndari hau heo ne umete he mwananchi ne umete he thirikari na riu thirikari irageria muno guka kuhakando na 500 imagine mundu araheo ciringi 500 na no kugura mutu handu ha matuguithirie mutu matuguithirie sukari matuguithirie indo iri bataraitha wira wao ni kuhe andu mbeca guku ground makiugaga gutire mbeca makiguithagia budget riu thirikari ino thukumira ni coka wabici ni yume ngari iguru tondu maturaga ngari iguru instead ya President Ruto afix economy arafix siasa ciake wira wake ni siasa aratwira ti siasa areka no hindi ciothe ni ndege ithano na riu kurani na ndege ithano iragwithitio haha na moka na ndege ithano mundu araheo ciringi 500 thirikari yagirire kate na mbia ikire nyingi cia kuthondeka bururi ugakora wi mwega kindu kia mbere atware mbia thukuru ni korwa maundu mothe ma Kenya na maendeleo othe maumaga thukuru aume thukuru atware mbia thibitari atwara mbia thibitari ni gutethia andu mothe ma Kenya no riu ekira mbia mubuko na magakua mbia magathi gwika siasa aruga ati siasa mareka matige kubenia andu ni twamuregire na tutinge mwitikira marito makwa njito Musira wa Giceru mbere thirikari no njugire ni ka ethera priority kana itira priority maundu tondu uria yugite ni gutwikira mbere ithiete ngari uko na policies iria yatwirire ni atwire ati ni kugwithia maisha makoro mega ku mwananchi no riu maundu magarukite gwatwika riu ni ngari uko uria yugite aya akenya tu mabinyerie muno ni kindu kire twa kuri bagoti goti ucio rakigite bandu na nginya last year gwakora kwina anti finance bill ile aletete thina mwingi muno nginyagia na mbunge kuravamiwa
koguo thirikari ena mbeca kira kibo ni kira misappropriate igakorwo ira benefit andu fulani tondu goti no turibaga goti twari bora twari bai thibitari tutirona ndawa tibara bala turathondekerwa aya ni crisis after the other wani marandikite ngathiti-ini nyendagia baria ugakora ati thibitari mwerani wa thibitari guti ndawa haya tibara bari thondekwa te cukuru nĩ ngatho ũguo arĩguo woni wa aikari kaunti-inĩ ya Kirinyaga arĩa marathiĩ na mbere na kuga atĩ nĩ mathirikari no ĩkorwo ĩtagũtwara mĩbango ya ũrĩa kwagĩrĩire maũndũ-inĩ megiĩ kĩgĩna kana mbeca na makauga atĩ korwo thirikari no ĩhũthĩre kĩgĩna ũrĩa kwagĩrĩire no ĩkorwo makĩgunĩka na njĩra nene. Handũ-inĩ ha Inooro TV gĩcokia mwaro mwena wa studio njĩtagwo Boni wa Thuku. Thengio muno Boni wa Thuku nĩ gũtũrehera uge wa aikari acio a Kirinyaga na Bwana Mutito no aigua andũ acio magĩteta marauga kũrĩa matũra-inĩ thengia ya ũrĩa magoti mongereirwo tondu history-inĩ ndigwĩciria nĩ tũrĩ twarĩha magoti ta marĩa tũrarĩha ihinda rĩrĩ no thengia ya magoti gũkorwo me maingĩ mũno makĩria ihinda rĩrĩ gũtirĩ kĩndũ kĩroneka kũrĩa matũra-inĩ ugima wa mwĩrĩ ndũraruta mathibitarĩ matiraruta wĩra gĩthomo no aigua nginya Bwana Moses akiuga harĩa mena Gathoni kũrĩ ona ngũrũtano ekuo nĩ tũronete maabitha KDF makiuga matihotete kũrecruit andũ nĩ ũndũ wa kwaga ciringi bilioni 2 iria mabataraga o hĩndĩ ya recruitment kuoya anake kũmathomithia na kũmaruta mĩeri 9 kwa ihinda rĩa ũyũ nĩ mwaka wa gatatũ matirĩ mahota kũrecruit anake wathikĩrĩria o kũndũ nĩ mũkayo kaitura niki mũkayo ũyũ ũingĩhire no aigua sako kuhetũkĩra Janet harĩa mena Gathoni akiuga andũ matiraigithia ũrĩa maraigithagia ona amwe nĩ kwanja manjĩtie kũruta tũnini marakoretwo maigithĩtie kai tu mbeca ici irathiĩ kũ orĩrĩ tũgathikĩirwo magoti ma igũrũ ũguo otukegia holo wa tugire kĩndũ kĩa mbere nigetha mũndũ akorwo akĩhota gũkorwo agĩka maũndũ make disposable income bashira akorwo gĩtigĩrio mũcara-inĩ icio tũmawĩke maũndũ macio mangĩ mothe tũkĩra mũno ũngĩ wa thirikari kĩrĩa ĩkĩte harĩ indo imwe yambĩte gũkorwo ĩkĩiga kando mũno ũkorwo ta development nyingĩ ũguo tũkuaga ũkorwo ta ndawa mathibitarĩ-inĩ ũmenye kĩndũ kĩa mbere nĩgetha ũhote kũruta kũroka rũciũ wĩra ũkorwo ũkĩruta kaũndũ no nginya ũkorwo na ũgima mwega wa mwĩrĩ rĩrĩa tũngĩhota kũikupu thibitarĩ no korwo nĩ budget ino tuko allocation tuko tukiuga atĩ thibitarĩ rĩ ĩkorwo na mbeca cigana ũna ũkorwo ta machine tuko na machine njega rĩrĩa tugire atĩ nĩgetha mũndũ ahote gũkorwo akĩruta wĩra rĩ no nginya akorwo na ũgima mwega wa mwĩrĩ ũkorwo ta arimũ acio tũkorwo nao rĩ tuko tukirikuit arimũ atĩ ciana ici ciĩna kũrĩa ũguo mwarimũ ũmwe nĩ ahota kũhandũ ciana yabatara gwĩka atĩ nĩgetha akorwo na peace of mind antuga ati ngũcio thona ngathi handu kore toxic environment tuga ni handu rauta wira ndugota kuruta wira na thayu na kaguta wira na thayu ndukona production na kitu githe kiuga production ni kwa kirehe mbeca uguo twauga riu tuge horo wa uguo thirikari irakorwo kiranira ifoto ko rimwe tuge kihingia ukonta development ya tuga ni fara irakuri eke yako tondu ria tugi ati ndona mundu ucio rathi hala kwenja mukaro ucio enja hwaini nayo gũcingisha 700 aguteng'era duka-inĩ agũre mutu athie buca-inĩ agũre kĩndũ acoke 100 macio mere ugati aya mandigwĩka atĩa ndigũkorwo ngeka ndikũthira reke njikete njigithie no thaa ici rĩ mũndũ ũcio arerwo ndaina ona tuge tucitaga squad nerwo kĩakue mbaũ hakwa arakuwa mbaũ hakwa hwaini ugaga atĩ aya kejike tuge na uria guhanite thaa ici kwina tunyamũ tũngĩ twa betting tuloka rĩu nĩ mũndũ ũcio akenda kũbahatisha maisha ati no jigire mbeca ici ndie njike atia hote gũcenjia maisha makwa no tũngĩrora in terms of bũrũri ndũngĩkorwo na kũbahatisha ũguo tũrauga twĩko tukiuga atĩ igoti ritũ rĩ tũngĩ hau tũkinyĩte rĩ nĩkĩ mangĩhota gũtũrengarenga nĩ mangĩheana priority thaa ici tukiona priority ya gũthiĩ na matege macio maingĩ atĩ wonekaga nĩ wenda gũthiĩ nja mũno because nĩ wenda kumĩra nja nĩ wathiĩ kũria ũhoro wa policy tũngĩhota gũkorwo tũkĩrengarenga expenditure imwe unnecessary expenditure tucio cia gutuma andu ati ni mwathie kuria tuge nja wa bũrũri gũthiĩ gũcangira mũndũ kagwĩka atĩa tugo turenge unnecessary expenditure mbeca cia kwa unnecessary expenditure tucitware harĩ arimũ tucitware fara icio tucitware kontari mucio Nairobi ikorwo ukinuka ati nginya kiria town ya therire uko gutina kwaura ati no uko ukinuka wega
thivitari ni uko na production tuko na production na ithu twikatia ona tisto kiuga ati mucara tukinyite ntwako turithiri other factors ni determine ningedugie ukondo na kindu bado uko thikaida ta uko ikiorora mwana ici wa kawaida ugo ndauga ona ko to magoti ginya development utikindo ko na besha gutumira thegio muno bwana Mutitu na kiuria kiria ngukuritie tugithie tutanathie county-ini ya Kirinyaga ni tuguka tugicokie maundu megi maine na ni ndahatikwo ni thirikari na tondu hota kurwa nayo riu nani ni atia ngwika nigetha ngihota go survive na ndeko guo ngwika atia economy ndakinyihia nani mahuthiro economy na rio rigukorwo rikarite atia wonjoria wothe wa bururi thengio muno ucio ni CPA Dennis Mutitu ni tugukorwo tugicokereria nake mwena uyu no kwa ihinda riri tombe tuthie mwena uri ungi wa studio tombe tunyitanire na Gathoni na ataramu aria ari nao Gathoni mwarono wa thengio muno Harun na tutanamba gucoka haha reke twambe tuthie kuria matura-ini na twaguthie nginyagia kuria kaunti-ini ya Naikuru mwena wa Molo guku turanyitanira na mwandiki witũ wa mohoro Joel Kimani negetha tukorwo tukigua uge wa muikari wa guku Negatho studio na uranyamukira kuma mwena wa Keep Left guku ni Moro kaunti-ini ya Naikuru umuthi tabarira-ini ya uge waku tugikiaririria uhoro wigie hihi ni bururi muharu kana ni witangi ukiri kuite guta mahinda ngwenda kwaraniria na ikaria guku mwena wa Moro korwo gikuhiriria twire maritwa maku na hiyo twire ni tuonete thirikari ikiuga gutire na mbeca cia kuigana hihi we ni uretikaniria na ndeto iyo njitagwo Muigai wa Mburu muikari wa guku Moro kaunti ya Naikuru wa mbere nie no njuge bururi uyu witu ina wanangi munene wa mbia ni bururi mutongu taru ni turonire riri Rigathi wa Gachagua impeachagwo mbeca ni ciaheanirwo muno kwi ambunge na maseneta taru ni turona kuria State House kureko renovation utuko na muthenya ni turona wici nginya gwa CDF guku bara cioka gwakwo ni wici mutheri irathi giakwa irahakwo rangi kerwo ni ciakwo riu no njuge bururi uyu ni mutongu wici niguo muingi muno taru ni ndirona president kana deputy president mathi handu kuhura makofi ni ngiri kuhuha vuvuzela ni matano kuga ngemi ni 800 so kwina mbeca nyingi muno muno bururi no witangiki niguo muingi na wici niguo muingi koguo keneria na mĩario ĩrĩa ĩkoretwo kuoya gũkiuga economy ya bũrũri ndĩthiĩte wega na mbeca gũtirĩ na mbeca ũrĩa tũngĩenda gũkorwo kũhana niĩ no njuge atĩ economy ya bũrũri nĩ ĩthũkĩte na ĩrathũkio nĩ wĩici ũrĩa wĩna mbunge magavana na president tarĩu warora ambunge nĩ aici atheri gwa CDF maraiya mbia ũtukũ na mũthenya warora magavana no wĩici taguo warora president na deputy wake no wĩici mũtheri rĩu niĩ no njuge mapunguze wĩici nĩguo mbeca ici cioke he mama mboga na mũndũ wa nduthi andũ othe makorwo mena mbia mũhuko Gatho ucio ni woni wake kiumbe ngiaraniria na muikari ungi korwo gikuhiriria utwire ni turona budget ya mwaka uyu ni haririirio na ni kuratuika hena mbeca imwe cigukorwo cikihererio ministry imwe hihi ni uretikaniria na ndeto iyo na ni urona ta mbeca icio ikuhuthika na njira iria ibatie Etagwo Patrick Munoru hakuma guku Moro uringiuga ni ati ukuringana na woni wakwa kana kuringana uria turona tondu tonie wiki ndirona mbeca iria irahuthika ni mbeca nyingi muno na itirateithia mundu tondu korwo ni ikorwo ikirutirwo ongoro ni ta thukuru ciana cione mbeca cia guthomithio na maundu mothe ni megukorwo magirire tondu hindi ria mwana ona githomo kiria angega hari muciari ni githomo tondu migunda ni yathirire gutiri kindu uguo ingiuga ni atiriri mbeca ni nyingi na thirikari korwo no itikire irekererie mbeca handu ha kupunguza icio marauga ati ni mekupunguza cia githomo ni kaba mangipunguza maria mangi mothe ona mabara na maundu maria mangi no mwana aheo githomo kiria gigiake ni tondu ni abatie guthoma ni tondu waki hindi ria mwana ucio athoma na agia na ugi makiria ni ekuhota ni tukuhota gukorwo twina rucio rwega kana twina Kenya njega iretikirika nginya ona mabũrũri-inĩ ma nanja mwiroreri wa Inoro TV ucio ni uge wa aikari aguku mwena wa Moro na ni magikiheana mawoni mao kiumbe na ni ndire no ndungi nguongerera gucokia mwaro kuri inywe studio thiina mbere na tafarira ya uge waku kuma guku mwena wa Keep Left Moro kaunti-ini ya Naikuru ni njitagwo Joel Kimani wa Njuguna Thegio Joel Kimani ni undu wa gutumathira mawoni ma muingi kuma ku mwena wa Keep Left na ngatho cia mwanya nawe mwiroreri urathi na mbere na gutwandikira ona twacokereria ni tugukorwo tugithoma imwe cia ndumiriri ciaku ndukariganirwo gukorwo gitwandikira uratwirira wawe mwena uriku na witagwo atia namba itu ya ndumiriri nguhi ni 2288 kwa hinda riri tukwamba guikeria twacokereria turathi na mbere na ndereti ino ni tafarira ya uge waku
Looking for unbeatable deals? Citizen Duka has you covered. Get 2 kg all-purpose flour for just 140 shillings, 2 kg sugar at 315 shillings, 3 liters cooking oil at only 789 shillings, 5 kg basmati rice at 1,289 shillings, and 2 kg ugali flour for just 139 shillings. Simply dial *487*5#. Choose the product you want, pay, and pick them up at any Quickmart supermarket near you. Citizen Duka, the home of discounts. Citizen Duka, the home of discounts. Mirimo maingi ya magego irehagwo ni kugonderera hari utheru uria wagiriire wa kanua. Muthenya wa kana tariki 15 mweri wa gatano mwaka uyu, thinacara cia hwaini thiini wa tabarira ya uria ndagitari. Nyitanira na ndagitari Joseph Karanja agitutariria mirimo ngurani ya magego na uria tungigiriria. Ndukahitukwo ni ndereti ino ya bata irugamirirwo ni CIC Insurance Group. Muriega gitagwo Peter Gichuki, Chairman Top Care Labs Kenya. Ithuĩ ta kambuni ya Top Care nĩ tũnyitanĩire na bengi ya Equity na tũgekanĩrĩra ngirimiti ya gũtigĩrĩra we ũtarĩ na mbeca cia kũigana nĩ wegĩra na broti. Ingĩra bengi ĩrĩa ĩ hakuhĩ nawe ya Equity ũmere nĩ ũrenda mũgũnda gwa Top Care makũgũrĩre. Twĩna mũgũnda Juja ũrĩa tũrakwenderia 595,000 na ũngĩ tũgakwenderia 2.1 million, na kuo Joska Kagudo Road tũgakwenderia 395 na 995,000, na kuo Matu nĩ 285,000. Tucerera Roiro Town, Greek Towers first floor, kana utuhurira thimu o riu 0708 000 999. Top Care nĩ mũciĩ waku mwĩhokeku wa ũigithia. At View Travel, we understand the unique needs of corporate travel. We specialize in flight bookings, hotel reservations, ground transport, team building, corporate retreats, and MICE services. We manage everything from venue selection and event logistics to visa and immigration assistance to ensure seamless travels tailored to your needs. Let us handle your logistics so you can focus on growing your business with ease. Contact corporate at viewtravel.com, call or WhatsApp 0712 364 554. View Travel. Dream, explore, discover. Mwegariurire wa maundu kiumia giki. Unichukue mimi nikuwe personal advisor wako. Salazia. Maria mahanikite, marahanika na makahanika. Maria marakuhutia we, andu aku ona aria muriganitie. Mimi ni mtu ya kusema ukweli. Mwathanire wa bururi kabiru-ini, ndereti cia ukuria, uteti ona gwata maria meri muthite matura-ini, thiini ona nja wa itoka cia Kenya. Nyitanagira na Martin Munene o muthenya wa gatano mohoro-ini ma thaa 3 cia hwaini tugicokaniriria maria meyumiritie kiumia kigima tabarira-ini ya mwanya ya thandi cia kiumia. Ni twacokereria mwiroreri tugakunyita ugeni mitambo-ini tugithie na mbere na ndereti itu muthenya wa umuthi tukiurania hihi utonga wa bururi utari atia na Mukenya arahutio atia ni uria uchumi wikarite gukinyagia ihinda-ini riri. Guku studio turi na ageni aria marathi na mbere na gutiteithiriria gutaukirwo andu a kuma honge itiganite uria mahutitio ni mogaruruku matiganite maria mahanikite guku bururi-ini. Tugicokereria ne Kenya mbiririe nawe bwana King'ori, tucokio haha mbeca ici tumite arutani maumururuke na njira nene cia hardship. Ta tutaririe hihi cikoragwo cie gikiro kiigana atia na nigetha tutaukirwo cikwamuraga mwarimu handu haigana atia hindi iria cionganiririo mucara-ini wake. Tugire gitumi ya koyo hardship ni uritu wa muturire ni undu wa mwarimu ucio kuria arathomithia. Twauga ni wagi wa mai, wagi wa thitima, wa barabara, security na kurwagia na nyamu agithi wira-ini. Koguo riria waheo hardship allowance ni ukuhota gwiteithiriria, ni ukuhota gwika tu maundu
turia tukuhereria ko ni ta thimu iyo ni ukota kura kindu ungihota gwika atia kura thimu nakio na hardship allowance I call 30% of the basic salary tugora heo 60 30% of that level 18,000 koguo icio ciaigira ni ukota nginya gukua karuni no hote gwithondekera haria uraikara na kwa mushara waku ni munini ni ukuhota gwikara kabiashara kanini ga kweria thukuma tondu kuringana na uria thirikari ira rehe taxes kamushara ka mwarimu ni kanini na thirikari yo no irera mwarimu ndakaute wira besides na guthomithia ni hakwa ta mutongoria wa arimu Kajiado ngera mwarimu akorwo ari mwarimu mugi akorwo ni muthuri mutimia aige gathoko akorwo ni mutimia muthuri nake aige gatuka nigetha 30% ino hardship ihote kuoerwo karuni nigetha kamateithie miaka ya migi meho tondu ni ukujuritie hau horo wa Rungai Rungai tene yari hardship area-ini ona riu no thirikari ni renda kweheria na ni ngugite hau kabere ye ndingirega kwina development kwina uthii wa na mbere wa Rungai no uthii ucio wa mbere wa Rungai ni urehete security issues na thirikari ndirahota nie ndi mwenyewe kwina arimu moragitwo kwina arimu matihitio na ngathiga muna nginya thibitari na tukoria thirikari improve security no thirikari ndirahota ku improve security koguo mwarimu ucio ri no muhaka ateithiririo nigetha ehere hau athi handu hangi hega tondu mushara wake hario uriri uramwitikiria ukobra nyumba ya 5,000 na insecurity ni Rungai tutasalamu riu yume hau athi haria kuri ha 15,000 nigetha maica make makorwo memega tondu mushara wake ndungimwitikiria ugera kwa 15,000 tondu thirikari ni muhatiriirie muno nikio na araikara kuria kwa 5,000 fande ya slums ya Rungai maica make makona thime me thina Rungai igakorwo development ile na mbere rent ya Nairobi na Rungai ni undu umwe niguo ngugita kabere-ini atiriri tungihereria hardship Rungai tuminengere house allowance ya Nairobi no ndungieheria hardship tondu mwarimu wa Rungai tha ici ndari na allowance ino ya kuriha housing allowance ni nini kwa muhano wa Nairobi ni 45 house allowance wa Rungai ni 24 difference ya hogeka ni 21 lu ngicoka muhererie 21 ino ri na ndio hardship allowance ino ri no igwa ru mundu uyu maisha make ni matuika matari na mbere koguo ni turahoya thirikari ni hindiria maundu maya makinyanagirio ni arutani matetirwo kuruta woni wao kana gwathire atia tondu ona mamwe ma maundu maria marauga maramateithiriria gukorwo magirora icigo ici weru ni ugakora icigo iria arutwira a thirikari mataragwo ati ni hardship na iria TSC yandikite ati ni hardship icigo icio citiratwarana guthiite atiriri mushara wa mwarimu kuma tene ukwetwo munini ni togeririe gwika maandamano demonstration kumira nigetha twike gitu gitagwo uiganania wa mishara ya civil servant yangi na mwarimu na thirikari rietekirire ni augire ni aiganania no ndiari 100% no menye mwarimu promotion yake ti automatic ni ukuona mundu aikara job group miaka kibao na civil servant ni miaka iri athiite koguo mungianjiriria na ngiri kibao thutha wa miaka 10 uri wa civil servant ena ngiri 50 wewe na ngiri kindu 25 koguo maica ma civil servant mundu ucio ni mega ukira ma mwarimu kila turauga atiriri thirikari ri ni icirie mwarimu
guti kindu kingi yes thengio na nĩ thengio nĩ ũndũ wa gũcitarĩria ũguo. Ngĩũka kũrĩ we Janet, nĩ tuonaga kaingĩ andũ makĩenderera mũno gũka kuoya marũni sacco nĩ ũndũ wa ũhũthũ wa marĩhi gũkĩringithanio hihi na mabengi. Ihinda-inĩ rĩrĩ nĩ kũringana na marũni marĩa andũ maroya rĩ, nĩ mũrona nĩ tuge nĩ marũni ma ũthii wa na mbere, kana mũndũ aroka agateng'erera karũni ka emergency tuge ga kũrĩha bithi kana ka mũrimũ mũno andũ maroya marũni makĩrongoreria gwĩka atĩa? Mũno marũni marĩa maroyo nĩ andũ nĩ emergency rũni. Na hĩndĩ ĩrĩa tuga emergency mũno makoragwo me mbeca mũndũ aroka kuoya mbeca ciake cia na ihenya. Rĩngĩ reke tuge mbeca cia na ihenya no ũkorwo wĩna ndwari, nĩ ũrenda ũkarĩhe thibitarĩ, kana rĩngĩ nĩ cukuru, kana rĩngĩ wĩna gothi kana mbere gakwamĩte handũ. Rĩu no nginya ũkahanyũka sacco-inĩ ũkoya na mbeca icio tũgagĩkũnengera nĩgetha ithiĩ igagũteithie. Na mũno kwĩna kĩrĩro kĩingĩ tondũ andũ maroya rũni ici normal loan, ũgakora andũ arĩa mamangarantĩire tondũ no nginya ũgarantirwo nĩ mũndũ, nĩ maracoka magatinagio mbeca na ũkaigua nĩ maroka sacco-inĩ kũrĩra mũno atĩ niĩ ndacainĩire mũndũ fulani mbeca rũni na rĩu nĩ aremetwo nĩ kũrĩha, na mũndũ ũcio no agacoka agatinio mbeca. Koguo bũrũri-inĩ kwĩna moritũ ma mbeca tondũ mũndũ aroya rũni ecirĩtie nĩ ekũrĩha, toguo twaigua Dennis akiuga, ũgacoka ũkanyitwo nĩ kamũrimũ, ũgatwara mbeca icio ũgatuĩka nĩ cia gũthiĩ thibitarĩ, tondũ wathiĩ thibitarĩ gũtirĩ ndawa. Rĩu tũgakora mũndũ nĩ oire rũni ndarahota kũrĩha. Na rĩu sacco no tuge kwĩna wongerereku ũcio wa andũ kũremererwo nĩ kũrĩha rũni mũno. Na ũndũ ũcio hihi ũraiga sacco nĩ ũrahutia sacco na njĩra nene mũno tondũ rĩngĩ ona nĩ sacco no ĩremwo nĩ gũthiĩ na mbere kwaca mangĩkorwo mena maũndũ ta maya ma travelling allowances, madirector marĩa meko mangĩkĩrĩra maũndũ manene ma mbeca, sacco nĩ ũkuona nĩ ya kwama, ĩkaga nginya ĩkaremwo nĩ nginya kũheana marũni, ĩkaremwo nĩ nginya gũkinyĩra mabataro ma sacco tondũ sacco nĩ biacara nayo. Koguo nĩ ũguo tũrauga tũroria thirikari ĩrore andũ mũno, akorwo nĩ magoti maya ĩmanyihanyihĩrie, ĩrore andũ ũrĩa mangĩruta biacara mena thayũ wa ngoro na mwĩhoko, mekĩre andũ mwĩhoko, kĩrĩgĩrĩro kĩa rũciũ, atĩ rũciũ ndokĩra nĩ ngona kĩndũ kĩnene gũkĩra ũrĩa ndona ũmũthĩ. Arabu tũmenye ũhoro wa ũguo Dennis auga na ũguo twauga kaingĩ, thibitarĩ cikorwo na ndawa, gĩthomo kĩroro mũno tondũ kĩu nokĩo kĩngĩtũma mũndũ ahote kũiga gũka sacco-inĩ na kũiga kanyamũ kanini, akĩmenyaga mwana wake nĩ mũrore wega nĩ arathoma, akĩmenyaga anyitwo nĩ kamũrimũ kanini nĩ ekũhota gũthiĩ gũthondekwo thibitarĩ. Ona matinio magoti matikũigua na ruo rũingĩ tondũ maramenya mathiĩ thibitarĩ matikũruta mbeca iria mũndũ arathũkũmire ira kũrĩha ndawa. Koguo nĩ tũngĩũria thirikari nĩgetha ona Kenya itũ ĩtuĩke ĩgĩe na ũgima wa mwĩrĩ, marore mũno aruti a wĩra, aruti a biacara, maroro wega, akorwo nĩ magoti macio mamarore ũrĩa mangĩmanyihanyihia, mathiĩ kahora, matige gũtwara andũ na ihenya inene tondũ ona ũhoro ũyũ wa gũtinda tũkĩaria economy nĩ thũkĩte, Kenya ti njega, ona ciana iria twĩnacio nĩ iraigua, igatuĩka nĩ cia affect meciria, angĩ makarega cukuru, makoria rĩu ndĩrathoma ngĩe degree, ngĩe first class, njoke njage wĩra. Rĩu ũkona mwana ũcio nĩ athoma akinya form 4, mũciari erutanĩirie atĩ nĩ ekũmũtwara university, mwana ũcio akera mũciari niĩ ndigũthoma rĩngĩ tondũ ona ndathoma gũtirĩ wĩra. Koguo Kenya tũtirĩ handũ hega nĩ ũndũ generation ĩrĩa ĩ thutha itũ kana andũ aya nini matirĩ na kĩrĩgĩrĩro, na kĩrĩgĩrĩro nĩkĩo mũtũrĩre. So nĩ ndingĩũria president witũ William Ruto agerie mũno ahe andũ kĩrĩgĩrĩro kĩa ngoro, tondũ rĩrĩa wĩna hope kana kĩrĩgĩrĩro, mũndũ nĩ ahotaga gũkĩra mũgima, nĩ ũkoragwo na hinya wa mwĩrĩ, na mĩrimũ ona nĩ gũthirathira, ona ikuũ nyingĩ ici iranyita andũ nĩ igũthirathira. Na Janet, rĩmwe nĩ tuonaga tuge ta sacco cigakinya handũ
cikera aria maigithĩtie nao makorwo makĩigithia tuge okorwo mũndũ nĩ arenda gũthiĩ ka holiday handũ makamathondekera ka package kao hĩndĩ ĩrĩa sako yathiĩ ĩkĩandandũraga mĩthemba ya savings ĩkoragwo ĩkĩonania atĩa ũhoro wĩgiĩ economy tũgatiga gũkorwo atĩ no njigithirie nĩ ũndũ wa hihi ngaka nyũmba kana no njigithirie tondũ nĩ ndĩrenda kũigithia na okorwo ndirĩ na mũbango ihinda-inĩ rĩrĩ tũkona sako cikĩgucĩrĩria andũ makorwo makĩigithia na tũndũ ta rĩngĩ tuge twa gwĩkenia rĩu ta wiki ĩrathirire nĩ tũrarĩ na ngurubu twĩtaga Kirinyaga Association in Kahawa Sukari nĩ tũigaga mbeca na University na nĩ tũigaga mbeca cia gũthiĩ holiday na nĩ tũrahotete gũthiĩ Mombasa although nako kũiga ũrĩa ndauga nĩ mũndũ nĩ ehinyagĩrĩria nĩ ũndũ wa maũndũ macio basics need maũndũ marĩa mabata nĩ irio ũguo rĩu no kĩiga ũkona mũndũ nĩ ehinyĩrĩirie no nĩ tũrahotire save kũiga mbeca mwaka mũgima tugathi tukatuvira Mombasa na sako nĩ ĩkaga maũndũ macio nĩ ũndũ wa kũninĩra andũ no ndĩgĩkaga ũguo hihi angĩkorwo nĩ arora ũhoti wa arĩa maigithagia nao nĩ roraga ĩkona ngurubu ĩno no ĩhote kana ĩgoka kũmũthomithia nĩ ĩkoragwo na andũ metagwo marketing nĩ mokaga na nja wa sako kuma na nja rĩu mangĩrora we no ũhote kũiga mbeca cia gũthiĩ na gũcera nĩ megũkwĩra ũhingũre akaunti ĩno na nĩ ũkũiga na at the end of the year kana mwisho wa mwaka mbeca icio igakorwo ciongererekete na mũkahota gũthiĩ gũcera na sako ĩgeragia gũkorwo ĩgĩka maũndũ macio nĩgetha mahote kũgĩa na interest yao kana mbeca cia kuongerereka nĩgetha nao mahote kuona kagĩna na mahote gũteithia andũ aya gũkũra tondũ rĩu andũ arĩa marakũra arĩa me sako-inĩ nĩ marendwo nao mathiĩ maceracere nĩ ũndũ wa pressure ĩrĩa ĩkuo thĩinĩ wa bũrũri tondũ nĩ nyingĩ rĩu wathiĩ ta kũu nĩ ũkũnyihanyihia pressure na ũkona andũ nĩ magirĩrĩria mĩrimũ ũkagĩa hinya wa gũthũkũma thengiũ mũno Madam Janet na no tũgũgĩcoka nĩgetha tũkorwo tũgĩthiĩ na mbere no mwena ũrĩa ũngĩ wa studio Harun marĩ ona mũtaaramu wa mathabu ũrĩa ũrathiĩ na mbere na gũtũcorera mbica ya maũndũ ta ũrĩa mahana Harun Gathoni nĩ gũtũtereba wega mwena ũcio wa studio mbere ya tũcokete kwĩ CPA Mũtitũ twambe tũhiũke kũrĩa kaunti-inĩ yake ya Nyĩrĩ wa kuma kaunti ya Nyĩrĩ tũnyitanĩre na Kamau wa Mwangi akĩaranĩria na aikari a kaunti ĩyo ya Nyĩrĩ igũrũ rĩa ũrĩa bũrũri ũhana kĩwonjoria Kamau ũngĩkorwo nĩ ũratwamũkĩra aikari a Nyĩrĩ marauga atĩa Thank you muno Gathoni na Harun kuma mwena ũcio wa studio na ndereti-inĩ itũ ya mũthenya wa ũmũthĩ gũkorwo ngĩaranĩria na aikari a itũra rĩa Kabati gũkũ nĩ na Rumoro gĩcigo-inĩ mbunge gĩa Kieni twĩkorwo tũgĩkĩigua kana o nĩ maraigua ũrugarĩ wa economy ũrĩa rĩkĩhana kana ũrĩa gũkĩhana ũhoro-inĩ wĩgiĩ ũtonga ũrĩa ũrĩ kuo bũrũri-inĩ kana ũtarĩ kuo na ngwambĩrĩria na mũthuri wĩ haha wambĩrĩrie na marĩtwa maku twĩre thĩinĩ wa mĩaka ĩrĩ mĩhĩtũku nĩ tũkoretwo tũkĩrwo bũrũri ndũrarĩ na mbeca kwa ihinda rĩrĩ nĩtũrona ta kwambĩrĩirie kuoneka mbeca hihi impact ĩyo nĩ mũmĩiguĩte gũkũ mashinani nĩ wega njĩtagwo Kanyoni wa Rĩndia kuma na Rumoro kĩa Mathaga itũra rĩa Gatune nĩ ngwenda kuga maũndũ nĩ marathiĩ magĩcenjagia tondũ ũrĩa tũre expectaga mbere rĩ na ũrĩa maũndũ tũrona rĩ tũrona marathiĩ magĩcenjagia ta itũra rĩrĩ ritũ mũjumbe witũ nĩ rutĩte wĩra mũnene mũno koguo kũrĩ na impact ĩraiguĩkana ĩkonekana koguo ndakuga atĩrĩrĩ maũndũ marathiĩ magĩcenjagia nĩ tũrĩ na mwĩhoko mũnene na thirikari nĩguo kwagĩra yes thank you mũno reke twaranĩrie na maitũ wĩ haha ũtwĩre ha marĩtwa wĩtagwo atĩa nĩ tuonete ũrĩa gwĩkoretwo kũhana we wĩ ta mũikari wa gũkũ na Rumoro kana Kieni rĩ ũngiuga atĩ igũrũ rĩgiĩ ndereti ĩno ha marĩtwa njĩtagwo Margaret Nyagũthiĩ wa Karwe mũikari gũkũ Kabati itũra rĩa Kabati na Rumoro kwa MP Cieni kana rĩtwa rĩu rĩngĩ
Njoroge wa Inaina na tuge kuma ria president witu mugathe erigite itura riri ritu ria Narumoro ni tuonete ugaruruku munene muno ni tondu macukuru ni mambiriirie gukira na mabarabara ni turahoya kuria gutari guthondeke na kuo agerie muno president witu atuthondekithirie mabarabara nigetha tukorwo na wagiriru. Ni tuonete wongerereku wa functions cia economic forums iria irakirehere mbeca aikari macinani ni kuga ati riu ni kwagirite na mbeca iria ibataire gukorwo igikinyira mu Kenya ni iroko ri ibatie. Reke tuge ti kuru muno no ni turahopu twaiga Ngai mbere maundu mothe ni makwagirira gitumi ni tondu bururi wina mahoya kwi mahoya maundu mothe ni mekikaga thiini wa ritwa ria Ngai uguo president witu tuteithie na iturugamaga nawe muno na itukwendete uguo tuthondekere utujari utumenyerere no twike wega niguo maito reke turekereire na muthuri we haha ni turona kana haria tukinyite ni tuko tukiona uthii wa na mbere matura-ini tondu koragituika economy ni rikiagirite na mbeca iria ire kuori we wita muikari wa ukunino ata irahuthirwo ria kubatie. Thank you muno njitagwo Waiganjo wa Ngari kuma guku Kieni Kinarumoro kia Mathaga na no nyende gucokia kiuria kiu njuge ati bururi kuma haria thirikari ino ya woire economy yari in a bad situation na ni twaiguire kuma haria moyaga matamu ma wathani but currently ni ndirona ta marageria ku raise up to the standards cia gutuma ati mbeca iria nini ironeka cia kibururi ikagayo kuringana na icigo cia ubunge na bata wakuo na maundu maria bata wakuo na maundu maria mekirirwo mbere. For example horo wa githomo no tuge ati Kieni all day schools marareha ciringi 1,500 na wandu magwitwo borders na borders tertiary colleges na university muthenya wa ira ni marakorirwo makeheo mbeca no at large bururi nduri stabilize economic empowerment icirekwo no twende ciekwo na ciena katase na discipline yate mbeca iria ciarehwo ne andu marutite mawira-ini mao na mbeca-ini ciao cia kibururi cigakinyira andu aria marareherwo gwika economic empowerment. Na mwisho ni tuonete president agithiururuka muno bururi-ini na amwe makwa makiuria atiriri kaya atangihorera mbeca ici ciothe arahuthira guthiururuka ri ikorwo igicokia ukuri-ini wa bururi woni wa kugikora uriku. Woni wakwa ni ati president niwe munene wa maendeleo mothe ma Kenya kwa biafara guthie mau health na maundu macio mangi na riria tukuona agithiururuka guthie kumarora ni tuonaga ari wega muno niguo ku make sure ati mbeca iria ciragairwo from the national government kuria bunge ni ciakinya bunge na rais agacirumirira kuona ni ciaruta wira so he's doing a good job na hijadara yote tiri agikinya Inoro TV no tugugikote tina tumenye uria bururi uguikara. Asante sana. Thank you muno na macio no mamwe maoni ma ikaria guku Kieni ndereti-ini tu ya muthenya wa muthenya mbenjokie mwaro mwena ucio wa studio Gathoni na Haron. Thank you muno Kamau. Riu gwiciria ithuothe tukuha mbegi gaci tutwerekeire kuria kwanyu kaunti-ini ya Nyeri CPM Mutitu ndaigua anga Nyeri ti kuru we kana niki andu maugaga ni nguthama thie Nyeri tugicoka hau hari kindu kimwe nyambire kuga hari kindu girita mainaga thogora wa kindu hingo ciothe hanya mutagwo demand and supply tau ni ona andu ma guku mitandao-ini makiuga mutu ni mugu ugakinya 150 no wina mbeca cia kugura mutu ucio koguo ria waga kwendia mutu ri wikaga atia wira supply ri nyingi no ginya kiria riria supply ri nyingi no ginya makoro magikate makiuja ginya price nducio they twana hamwe demand supply na price twana handu hamwe ria ko kwina demand muno bei igekate kaiba tugire rio tai na mbeca cia gutumira no ginya kindu kiria mundu urakorwa ginya agiproduce akaona ati ndigwikira margin nene nyendie ukonta mundu ucio ndahota guthia ndigwikira margin nene nyendie gwikira ka margin kanini hote kwendia koguo price yo kwaliki irithi horo cio wa kuga tugicokere tugi ati expenditure imwe kiria kiraturia furio ni expenditure cia ukorwo ringi muri na MP ta 10 ni mafuera ndege icio cia mathie ringi tuge nitakuria county iyo itu nyimite kwitagwo thaya tuge ni makira ndege icio ciothe mathio thaya kumenya kindu kia ndege icio ni atumira maguta kiria mathie impact mathie kureheri ni kindu ni kindu maiko maikara thi kana matume mundu umwe kana mathie na ngari ici cia kiria ciao tondu ria wathie wakusanya andu na ugekusanya andu 1,000 omahe omundu 2,000 ri ko ti guteithia amateithia hari kindu kia mbere nigetha buri ukure no ginya kuona kita production ria mundu ucio wathie uko ne farere jo na arime
akombeca ni anogera hari kindu atiga impact na ufutie voli koragio na kiria na kirutaga ati mishima handout ono ngihemba cigana kitu kugaga ni kitago hari iciraga effect itago inflation tondu mbeca ni ciaingira voli ne no gutie na supply nyingi rwako na inflation ciakwa goko effect itago inflation koguo ria mundu akoro kimina ukonto utukugaga ati mbeca cia nyito cia zigedo ni mada guthio gukona babalasa maingi cianyito cetoro kiria ukonta thibitari kindu kiambe tugire wina ogima wega mwene kutakutaira nitugaga furi go thima gone kita GDP nani gross domestic production nebo produce kiria wako furi weka utukonta ntairia leu county yanye na utaidia ni utaidia kiwago fulani ukonta county yake abu kahone kako gaikate eu no uko na labor force yoro tuugali niyo etumaga ukone wa produce kindu ngetuga mbeca urokoro kiona kuma hari kiri orendia ri ni mbeca etugaga cina otuga ni rateithia bururi no handa ututindira uteithia kana muka handu mwayo 2,000 mwayo 1,000 cio cikita ukita inflation kindu mbeca tanogera nduga riu no gutumira uria kwenda no mbeca urakorwo kimenya ati ici ni mbeca ndanogera nuko kibudget wega na icio ni mbeca ici taru iraheanwo nyamu-ini ici cia economic empowerment programs kuri uhuthu ni ta uria kwiragwo ati handu ha wonie mundu gutega ni kumuhe uramuhe thamaki uguo rucio waga gukorwo ho mundu ucio no kuhuta akahuta no tugaga ati hingo ciothe ungenda gwikurie ona kana individual gikura nikio igwa mundu ni athiaga gatuka gake nembiria gukorwo akiriga tumitu akiga kina no gitukira handi politician ngunengere 2,000 rucio ona hari tuge mundu mwe akunengera 2,000 ucio nginake akagurira ga stock ga kuiga akorwo ko ni kindu ta mathuthiritu uroruria niko kimenya ati kaka ni kawira gakwa ati rucio ndagwikona ridi kuroka yani mundu cina ko empower muno ukira mundu irakuhe handout okuti kwa empowerment ciro kwa ri iti na audit tiro ati kuga ati mbeca cidahe na haka kana uria ndeka hari ndi cirano cideranda ri ni ko ikihingo nikituga ati for most of these policy magikwa magika through the memos to mathika comment memos mugi ati hi to allocate kina na project ni kwa bihana na kuma hauli twenda kuona accountability ya mbeca icio cigutumika ukonta regular audits ukonta dawa cia chatoro mathibitari KEMSA heane marua ati dawa icio ciakinyire kuna ule account mbeca ciakinyire kuna ona cikihano nginya kule procurement entities kindu gutha ke transparent koguo tuiga ati hingo ciothe tukiuga horo wa economic empowerment tukotukira ati is it helping the need ukonta gutuiga horo wa gutuiga economic empowerment adoce ni moke maheo maguthirio tikuheo ati dawa icio ciakiria ni iguithio dukaini onako ni cia guithio kuma dukaini ati ni cia utwo kuma no kwina element ya kucida kutuika exempt hadu as related tuge citigwo haria cirari ukote mundu cia thia kaigurira na mbeca yake akoroge katia akihura dawa icio na tukariwe tukate damuhe miti 5 kana damuhe miti 5 uthi ukahanderi iyo ndikora giteithia mundu kwenda mauga ici no weka atia kana ukendia tondu kiruta nogera ri gitikona hinya gutumika kituga uko gross production for thimaguna gross production kila food out go produce not kila urakora kimated ni hard out kana icio my empowerment itina riri tutitwakota kumutugia empowerment ciri effect yao niki what's the my empower niki tuonete kuma empowerment ici very good mwikuria mugika mathabu ri to ni njui ni muhetukagira ringi mafuku ma kinyagia makambuni manene ri makambuni macio mone mahutie kana no ithwe guku na andu a University kuhetukira Janet na andu a Kupet kuhetukira Moses na nie nawe na Gathoni na ari angi tukire gikiro giki hihi tukorwo makambuni kure iguru maria manene hihi mohota gwikira mathabu maundu ti mahutie ni economy no reke ngwire hari kindu kimwe tukaga ndugire kindu kunyita mundu umurihe urarihwo ri ni henya muno ona mundu ungi nake tuga ni gutigwa tigitu riria ndoka hari ugo ngauta kindu kuma hari ngurire uhoro wa VAT ndogera ringi kindu kirari tuge ta indo cirari related ndagitua vatable koguo ni kwenda ndogera igoti ya 60% hari kindu kimu na ria tugia ati nigetha ona ucio rega carbon ni adipenda kana individual guti carbon ta dipenda na individual ndoka da contairo da apology style wa kugura nani
kile gya kwa production yakwa ni anyiha urenda he igoti ndekatia ndanyihia koguo kindu kia mbere kiambagia hari mundu uria wahutia mundu uko kile itagwo ripple effect yothe multiply effect athi ehutite ginya mundu uria ungi uri kuria afu na gwa magoti matwa kuongerwo mwena waku tondu tukaga mundu kunyita mundu ndakura ati kunyita mundu ukenda kunyita kigina gothe kia igoti no mbere na individual rucio kile the employee wa munyita hau menye gukungina kureka atia na ukolaga ginya ni uthia ukaigwa tarifu ni acenjia mwa import akina 25% igacio ka 35% kogulia ginya magoti ma takuga manyita ginya inywe mahoka kuhutia ginya mukiria makabuni kwa makabuni ko nita kindu ra import kana becha fulani kana wakora ucio jute yake ni acenjio ri ugaikatia o pass cost yo kuri we na ndago pass cost yo ri becha ugafatire go safely ugaikatia wacitumia na kindu kiura fatala to tugira te iko ciothe kindu kia mbere ukoro nita tuko tukimenya kindu kia mbere ni indo cia consumption utanamba go safe no ginya be ukoro keiga wega koguo na makabuni maria ahutio kila kindu gothe ni kihutie very good nigetha tuthie gwe gathoni reke ngurie kiuria ndero ne mase tukwamba kuhumuka no reke ngurie atiriri tu na njira nguhe maundu maya ni mahutĩtie MSMEs biacara ici nini ni hutie ati nie ndarengwo magoti tondu ndikire mwandike ndarengwo magoti he undu na njira imwe kana ingi ngukorwo ngihutia biacara iria nini kuria matura-ini ni hutie ni githagathago giki kia wonjoria wa bururi no trouble shoke handu hamwe hari igoti ryo kireta go turnover tax turnover tax ko reke cover mundu wathura ni below 1 million ko mundu ucio ri thaici ni kwina enforcement nene muno nikio na andu akiyara ni mathiruka muno biacara yaku kero nikio tauta ETR nikio utarekona koguo ri dia kwage na enforcement ni ri ona no ginya video comply no comply kiria kinini no atigiri tondu mundu wa nyeni ri ne ugienda ukaukererwo nyeni ke muthi ararire uko wina ke na koguo muthi ararire ndukugura nyeni uguraga nyingi haria ki haria thoko na kacio wa thoko ndaguthi kugurira murimi kuria kiria kingi ndakugurira murimi mboga icio na ke murimi ucio wa mboga ndakuhanda nyingi no cia kuhanda nyingi no nake guthi handi we uria agrovet ndakugura ki ndakugura mbegu nyingi riu nyamu yothe ri chini yethite uguo ria mundu nake wathi wa katimboga 1.5% ya turnover tax ni arengwo wena ndo regiro mapei ni pei ni chogera ni system sha riu ko kimya ndwata go spend muno tugire kindu kia mbere nugetha economy thire ni income ri kuratigirwo koguo no ria wa haria ri riro kiria gekirwo igoti hari tuindo twake tunini ri na utiye gwikatia na utiye gukorwa kiona ati mbeca ici ndaonaga ri ndarenga hari mbeca ndarenga ndaneana na avuno nayo ni mukwarire maundu betagwo e-teams ndukota kwendia kindu kwitukiria kindu through e-teams yani electronic tax management system koguo ri ndia kuruta e-teams ri ndithigo kuriha ndukota kwendia ta guku ta contact kindu supply tugwe media no ginya kona ya items koko na nikio supply utina items matikuta wikate ukuriha koguo nako mundu ya wathiri nake ni athire the muno to rutinda utako operate effect ya taxes na bado compliance ni atukira iguru muno very good ucio ni CPA Dennis Mutito ni mutaramu wa mathafu ma kibesha ukinyiria hau tukinyite mwiroreri tukwamba tuhumuke o hanini tu tugicokereria riu ndireciria turacoka ikereka ria muthia ria gutiriha ni gucoka njurie bwana Mutito thutha wa guthie kuria gwe gathoni ni gucoka njurie bwana Mutito kiuria kigimaine na kana budget ino iroka mweri wa gatandatu ri kana kuri undu iroka kuhorohia maundu uria maikaire kiwonjoria ngatho cia mwanya mwiroreri ndugathie haraya tutumirwo matemo wa mohoro tucokererie Savings on Citizen Duka. Get spinach for just 29 shillings, down from 38 shillings, and 1 kg of tomatoes at 79 shillings, down from 89 shillings. Simply dial *487*5#. Choose your fresh picks and collect at any Quickmart supermarket near you. Citizen Duka, the home of discounts. Citizen Duka, the home of discounts.
people come to me and they say they get discomfort when they have ice cream. Can you imagine that? Avoiding having cold ice cream. Sensodyne gives you long-lasting protections against sensitivity. And people come in and they're like, oh, it works. I can have ice cream and I'm not in any discomfort. I recommend Sensodyne because it works. It's brilliant. Amigad, Amigad, Amigad. Murimi wa mbembe, ndawa ĩrĩa ĩtongoretie harĩ kũnina ngũnga gũkũ bũrũri-inĩ ĩrĩ haha o rĩngĩ kĩmera gĩkĩ nĩguo kũgitĩra mbembe ciaku na kũnina ngũnga kaimana. Amigad nĩ ĩhĩtũkie nĩ thirikari amu nĩ ĩkinyanĩirie ikĩro na ĩkehokeka na ĩhũthĩkaga nĩ arĩmi guothe bũrũri-inĩ. Gũra Amigad agrovet-inĩ ĩrĩa ĩrĩ hakuhĩ nawe o harĩa ũrĩ bũrũri-inĩ. Amigad kutoka Farm Fix Africa, dawa kamili dhidi ya fall armyworm. Chitego Shiro wa GP CEO Ewama Properties Limited na ndoka kumucokeria ngatho ni undu uria muragurire project ino ya Ibirikani phase 1, 2 and 3 na riu turamurehera phase 4 mugunda uyu wi ndagika ithatu tu kuma highway ino yumete mari ethiete Kimana turakwenderia na thogora wa 1,175 wagura cash na wagura na installment ni 1,195 tuhurire thimu namba 0720 76 9999 0720 76 9999 na ndukariganirwo twina migunda ingi kundu kuingita Naivasha, Girigiri, Embu, Matu na Makoyo Manaja. Ewama Properties Limited, muthingi wito ni kwihokeka ukai mugure. Kwegera nyitana guoko ta rugambi rwa thimu yaku hihinya *860 *287#. No tha icio umenye mubango ucio murabanga na gavana mwimenyerere muno tondu no mugaruruke. Niki kigiragia uhikie Nyaburama mwiretu muhoreri mwiretu mwegama urega kumuikia niki? Ni twacokereria mwiroreri na itena ria muthia ria tabarira ya uge waku ngatho cia mwanya ni undu wa guthii na mbere na guikarania na ithue nona kuri we urathii na mbere na gutwandikira kugerera namba itu ya 228888 ndirona kuri na mundu urauga etagwo Steve kuma Gatuanyaga aruga bururi witu ti muthini uria atongoria amwe marenda gutuonithia ta muingi na arauga no njurie tutige kuiywo maiyo ni atongoria wa ciama kuma Busia. Arauga thirikari ino ndiri na wendi mwega hari muingi tondu atongoria amwe marathiururuka makiheanaga mabilioni ma mbeca. Kuri na mundu ungi urauga ni Ndiritu wa Njohi kuma Nyeri nake arauga akorwo anene ni mendete bururi matige kurura na ngari nene na ifiririki makorwo makirongoreria maundu ma bata ta kuriha arutani. Wa mwisho haha David Maina kuma Kiawara guku ni kuria gicigo kia bunge gia Kieni arauga githomo kiheaga muthomi hinya wa gwiciria na koguo thirikari ni yagiriirwo gukorwo igitigirira ati murutwo ni athoma na njira iria yagirire. Tugicokereria guku studio turi na Janet kuma kuria sako ya University na ningi turi na mundu gwitwo King'ori uyu ni wa Kupet kuma kuria mwena wa Kajiado. Tukirikiriria nyambiririe nawe Janet, agikorwo turauga tha ici mu Kenya ni ahinyiririkite na koguo ndarahota gukorwo akigithia kanyamu karia kanini angikorwo agitigia ta mutugo witu ta Kenya wa kwigithia ukoragwo hana atia nigetha tuuringithania na ihinda riri uria kuhana? Mutugo witu ta mu Kenya wa mbere twanyita kiria turanyita o muthenya twamba tukarora muno mwena wigie murire ndungithie kuiga
mbeca utahunite koguo icio no nginya wambe ucige. Wa keri ndungithii kuiga mbeca mwana waku atari na githomo, koguo macio ni maundu maria ma bata muno kuria githomo na thibitari. Thirikari ingirora maundu macio matatu ihote guthondekera a Kenya tondu kwaria mani turaruta igoti mangihota kuhuthira mbeca icio wega, icio turaruta magoti mamathondekere mwena wa thibitari, cukuru na mundu Mukenya hune. Ona ithuĩ twĩ sacco-inĩ tukuona mbeca andu makirehe mbeca. Na nguragia Mukenya ni akoragwo ahimbiirie unduire ucio wa gukorwo akihonokia kanyamu kana gicunjĩ kinene gitu tugaga guikara umuthi rucio ndiwe kana ningokira. Akenya aingi ni mendete kuiga mbeca tondu arikia kuiga hau no agacoka okeire ahote gwika kaundu kangimuteithia. Tariu Akenya aingi ni nyonaga ni merutanagiria muno gukira tene guthie biacara-ini nigetha mundu one mbeca ici cia kuiga cia kurehe sacco nigetha ungienda gwaka kanyumba kega ni uguthie hau sacco-ini uhuriro maita matatu na kiria uigite uheo mbeca ucoke uke wake kanyumba gaku kega, kana ko ni mwana waku urenda gutwara ta ng'ambo kuongerera mathomo ni ukuhota kumutwara. No thuku ici ni kurarehe thina muno na ni kurarema. Na riu mungiendekithia mundu uria uraigithia akorwo akirorwo na njira hana atia nigetha riu na inyu mwisako mutigakihinge mirango tondu mundu uria mwihokete ukeigithie ni aremirwo guka kuiga mbeca ciake. Akorwo ni andu aria mararuta wira magoti macio maroro muno tondu ni maratinio magoti maingi muno, mishara yao makaheo ihinda riria riagiriire nigetha mundu akahota kwibanga. Akorwo ni andu a biacara magoti manyihanyihirio. Kwi permit cietagwo cia kanju, kanju icio permit icio ni ithiete iguru muno ukona mundu ona ndarahota kuriha igoti riu kanju yoka ikamukora ndarihite agakuirwo indo ciake. Koguo mundu ucio tumwetereire okiarehe mbeca sacco-ini agakoragwo ndarahota kurehe tondu umuthie wira rucio ndari tondu kanju ni hitukire ni ahingire ni athire. Nona mundu ucio ndanathukuma mundu ucio agaguthukuma utikindu kurehe sacco. Koguo kona sacco ni irateceka tondu andu tiarore wega muno ni thirikari. Na ni ndingiuria thirikari ya county ya national magerie kurora andu aya a Kenya tondu nio mamekirire iti-ini nigetha ona ithuĩ twĩ sacco tuhote kuona mbeca cia kumateithia. Na ni turageria muno kumathomithia uhoro wa kuiga, tukamathomithia uhoro wa gwika biacara nigetha mateithike na ithuĩ tugiteithika twĩ sacco. Thengiũ muno Janet. King'ori ngiuka kuriwe ni njiguire wahutiriria handu auga murutani ni eragwo ndakarute wira ungi okorwo ni murutani aikare hau urutani-ini. No angikorwo turauga tariu okorwo ni mbeca ta icio ni ekwehererio kana cinyihio na magoti ni mongererekire, arutani marahuthira njira ire kuingi cia gutigirira ati ni mahota kuhingia mabataro mao muthenya. Kiria ndingikwira na kiria ndingiuga na njire mwiroreri uria atorera hari ari Kajiado na Kenya ngima ni kuga njiraga arimu nie mwarimu Kenyans mamunyitaga ta maidi na karigwo ni bedu mwina ta kana mwana nayo thirikari ndirarora mwarimu na njira ria gwati kwa mfano thukuru iria cima tauni-ini mwarimu akoneshia gukoma boarding, mwarimu akwanjia wira thaa 10:30 cia kiroko, mwarimu ucio agathie nginya thaa 4 cia utuku kana thaa 5. Weekend mwarimu ucio ari o wira. Koguo mwarimu ucio gutire handu angiona hakuiga mathaa ma kuiga wira ona na akirisha business ni imetoka mwanya. Ucoke mwarimu uyu ungitare matauni-ini araingira wira 6 akauma 6 am na 6 ya hwaini. Koguo nake ndaina kamwa na kamwanya. Kwinake mwarimu ungi wina kuria machinani kuria gutangigika wira
toro tiguthiu na mbere mwarimu ucio na family yake na andu wao mehokaga kamushara gaka na nikio nie nduragia thirikari na kupet na ngwenda riu uhinge na mendekithia maku riu me haha maingi nigu kihinga na mendekithia akorwo ni promotion mwarimu aheo promotion turiuka na hamwe na kuongerera mbeca emuteithie nake mundu aritaya no turie thirikari ndikahuthira mundu miaka 30 riria akura ena murimu wa cukari wa pressure ndawata guthi wega ndawata kuruta wira gutie na health it is quite abnormal then mendekithia riu na njira nguhi muno na njira nguhi muno ni horo wa basic salary arimu mongerwo mishara na thirikari ndikawe gutie na mbeca tondu abunge ne ndathomire gatheti na itothomete gatheti marongereirwo mubunge ciringi 3,300 na mubunge wira wake registration na wikara bunge na sitting allowance koguo ni ngirori ya thirikari irore mwarimu nigetha ndikahenyererie mwarimu tondu arimu thiko ici marathie kuyandikithia ati ni cionje nigetha maritae na miaka 65 na kandi iyo ri ha thimu-ini koguo ni hakoria ndingiuga ni thirikari ihe gitio mwarimu na handu akuta allowance ngirikia yongerere basic salary between 50 to 100%. House allowance yongererwo that percent of basic salary. Hardship allowance handu ha kuruta yongererwo. Kwina computer allowance na yongererwo. Na risk allowance no do walimu wa sciences. Then studying allowance ni twerire national office ya kupet allowance ichi twasheda na allowance ya mwisho nile tumatani tu mwalimu wa mathabu mutimia akadiga sitting maka agathie toro gaga wendo kana we mutumia we mwalimu muthuri agathie wakona ni acungire. It is breaking marriages. Thank you so much. Thank you muno bwana King'ori na hau anga no ngikire muhurio na ni ndigaga wa gathoni akimaka mathabu ngathie toro ngatho cia mwanya Moses King'ori uyu ni munini wa chairman wa ngwataniro ya arutani ya KUPPET kuma kuria kaunti ya Kajiado na ninge no tumana Janet Kimiti uyu ni afitha wa sako ya Kenvarsity ngatho cia mwanya no ko hinda riri reke nyambe thie mukiro uria ungi wa studio kuri Haron Njoroge wa Maina uria nake uma na mutaramu wa mathabu nigetha ona makoro magitiriha. Thank you muno gathoni togo atariria gutiri undu ungiriu no gutiriha na nejigwa andu makiuga economy ria kuria matura-ini rikuragio ni arutani tondu murutani no okoraga ena githii no okoraga ena nduka bushiri itura-ini na tondu we ni arathomithia ri kuu akoragwo andikanite no riu kuringana na uria maundu maikaire no igwa bwana King'ori hau akiuga mwalimu King'ori hau akiuga maundu ti mega uguo economy kwanza ria kura matura-ini gwiciria ri hatikaini CPA riu ni gutiriha turatiriha tatwire atiriri riu kuringana na uria maundu maikaire to ni tuuga maundu ti mega economy ndeikaire wega kwina uitangi muingi muno budget ino iroka mweri wa gatandatu ni onokorwo tutire turameta uko wega tondu ni iroka ihithania muno nginya finance bill ya mwaka uyu ni ironeka ta ihithanitio muno ri ni urona ta guthondekerera economy kana maundu maya guthuka makiria kindu kia mbere hari difference ya budget na finance bill. Finance bill ni kwa kirisi besha ngethe yote go finance budget koguo tha ikiria gikuo ni finance bill na tungimirora finance bill ha indo imwe ndia nginya nderoragio ni mundu niki kwina difference between zero rated na exempt. Igekwira kindu kia mbere zero rated ni kuga VAT ni 0%. Exempt ni kuga ati na VAT. Kindu kia mbere uko kimenya VAT ino ra charge ata 0%. Tau hale indo nyingi uraigwa skima tau nduthi supply ya nduthi supply ya lithium batteries ni akwa ikima kindu taga na ni onda economy roka tha ici electric buses electric motorbikes supply ya nduthi ni economy ni era kuri economy tha ici nduthi icio riu na cia kwa skima kindu ta zero rated cia thie exempt na kindu kia mbere gitwa exempt hari kindu kimwe gukwira zero rated
cost yothe iratumika hari nduthi iyo uko ni nginya gukua nduthi iyo uko ni ta doka doha dawa service ya kuoha uheagwo kita ETR ETR yo kuheo ri ukuheo at a rate of 16%. Wathie ukathie kiruta hari KRA nikaga refunds koguo nduko ukiongerera cost ya nduthio to namenya ti ndachanjo VAT no the ha ugo process no the ni nguthie kuria gwa KRA mahe refund riu yo ni zero rated iyo ni zero rated ona cost yothe ratumika hari nduthio iyo VAT yothe rainka hari nduthio ni uko wikate ni guthie hego ni guthie akweta go refund no ri amitwa exempt cost no the 6% mundu woha akuhe riba ya 6% ukume pass to the consumer koguo kon nduthi ora maigana ri ikwendia riu thaici tuge 130 na riu urauga nduthi ni cirutitwo zero rated cigatuo exempt uguo ni kuga thogora wothe wa nyongerera iyo yothe yongereirwo igoti riria riothe rikuongererwo ri gucokerio muhuthiri wa nduthi iyo nikeduga wa shift cost yothe kuri mundu cio uratumira ndikona difference kegwa andu makiuga atiri kafoge ogitwe kindi kivatable because VAT no ko claim wino ugekatia ugacoka ukoro ni hota ku net off na VAT regi wa claim ina wa claim na regi uko kiendia nayo ngegwa ati indo icio nikio matajesa rimwe niko iri vatable tondu ndi na effect ya exempt ni rekora ukira ginya ule tukiga vatable tondu ko kire mu input ni othe na ule atu exempt kosi ni othe ona haha nduga claim tondu ule exempt service dukolagwo ule entitled go claim any cost kana icio any input tax ni tuga all tax or the input tax no ule azu kazi roted kosi ni electric motorbikes icio electric buses ugutego halwa supply ya nduthi animal feeds taru izo cia gukuno ikogia goro tono na ni cia kitwo kuma zero cia tu exempt koguo cost of the VAT or the ranka processing yo theri dokumitumira handu ogwikate tono na hari cigidahire 16% ya gomme pasare the dues koguo indo cio cio kuona goro hari finance bill no kekite dira introduce new taxes but ni ale proposal nyingi mwisha ku exempt ku classify itago classification of tariffs kwa tariff ino ya riba cigano na igekirwo na no material ati kuga introduce new cost new taxes no hwa ina indo nyingi muno hithe cioko cigikiri ici mbeca nyingi makinya uguo in essence kwa hota kurituha gukira uria kuhana no ginya kugituha ni kwa kindu kimwe indo cia tuwo guo ri the consumption kwa nduthi ora mwaigana ri no nginya rekate tugire hari hatira huti hari mucha ndo kinyite mwisho tondu ngige mataxi hangi rukira weka no garia kuri ibesha ici thuru all these exemptions thank you riu goheceke di 22 riu ukorwo ugitiriha maundu-ini macio megie uria utonga wa bururi uikaire na guthie na mbere uria turawona uguo tuga hari maroons ma kulima kimashua muno nikionire maundu thika ni agirweka kuona neti ngika ndika default maru neti ngika ikorwo itwikinya ona ithu tuko tukiwa ni turaikaria le hatu kinyite ni auge de kuongera akinya andu kiongera magoti ikona makwera auge de kuongera magoti mage no in essence kuri kumwe kwega no utumutu hari kinyite ri no murito to urakinya utimbeci irakinya hari wajiko kauga ni arakena thank you muno ucio ni CPA etagwo CPA Dennis Mutito ni mutaramu wa maundu ma mathabu o hamwe na magoti na ni mweki wa mathabu uguo agikwira uria maundu maikaire no nginya uikare wicemba waigua ati kwahota kwaga kwagira ngadingida uti tondu kwira gwatirire gathoni mathabu ri numbers and figures don't lie ati mathabu na ndari citihitagia na citihingicaga mundu uguo ngwiciria twahota ukibatara kunyitanyitia ona makiria uria kuhana no he mundu njiguire wakirinya gauga atiriri tuturaga na mwihoko na mahoya uguo ni tugukihoka andu aria mathondekaga mitaratara ya kibeca bururi-ini ni mekuigwa mukayo wa Akenya marigaregerie kuria kungihota kuregereka nigetha andu mahuthahuthirwo ni thogora wa muturire ngatho cia mwanya nie njitagwo Harun Njoroge wa Maina tugikwendithiria
muthenya mwega na miaraho mega. Ngatho cia mwanya muno ona kuri ageni aitu aria tuma nao studio muthenya wa umuthi ni matuteithiriria gutaukirwo ni maundu matiganite no na kuri we mwiroreri wakorwo ukiaraniria na ithui undu mwe na kwaraniria na andiki aitu a mohoro kuria maturaini ni ngatho ni undu wa kunyita itemi ria kutafariraini ya uge waku ni njitagwo Gathoni wa Jehia thina mbere na gwikara mitambo-ini ya Inooro TV.